Yes, Joroge, good morning. Good morning. Ne kwega muno rucini gutire na uru. Kuhana atia? Gutire na kauru ona hanini. Karibu sana. Yende mwega ndire na kauru no kahoma karago ikarira. Kahoma ndina kokogo mwigwa gikorora ri mumenye no kahoma mundu othe ni agi ya kahoma. Na ni koru kare geku kana tumanginya mundu aturwo ni githuri. Pole sana. Korora kaigwa nginya githuri gitura. Mai mahio ndimo na kauke ngeigua ri cikocie dawa. Na mutu jona taturihirwo tuwe kama tatuherie. Toto titurehere titurehere na tohota kugurwa kwa uingi. Na mare na gatikindu tukuguneka na kingi ta kabuni. Na ri tondu die twikia muko tutigathukirie matonyo maya ri tuithio hau kende tuithio haha thi. Yes, other iso hana thia. Ni ndi mwega haria ndireona ndire na uru ngera Ngai thengio. Weekend yakwira hana gatia. Irari njaga ndari gukuira rwimbo ngogoyo o ginya thina cara cia hwaine. Juma naguo ni ndambire kumagara kidogo o miethere-ini kuma ria tukirigaine. We ukoretwo atia? Nina ndi mwega Juma ndatirire kuria kurito gitogothi. Gitogothi niguo haria kamera ithuri. Ni baba ngaru ya Junior kagiro hikiri ndathiete. Na wekisio. Ni wega. Haya andu acio makinjira ndoka kugeithie muno ni ndamukira ngethi cia andu agitogothi kunu kwa Njuguna wa Irimu ajabena mukorona kuria kwa mucie wotu ginotana to Njuguna wa Irimu kwa ugito gitogothi ni wega uguo riu ri reke turore kiugo kia rucini na kiugo kia rucini twerwo tuthome Koherethu 7 muhari wa 9. Twatumirwo ni mwarimu Muigai wa Mwangi ari kuria Sipili Laikipia County. Tigaga kuhiuha kurakara na ngoro yaku. Tigaga kuhiuha kurakara na ngoro yaku. Ni undu marakara maturaga ngoro-ini cia irimu. Marakara maturaga ngoro-ini cia irimu. You are right. Koherethu 7 muhari wa 9 ati tigaga kuhiuha kurakara na ngoro yaku. Tondu marakara maturaga ngoro-ini cia irimu. Ago turagia marakara wikirimu ni ifukiria Ngai rakwira ti. Na tirimu ati guthoma no kwa mundu ciriga ati athoma no ni hari uge wa guthoma na uge wa muciarire koguo ni ukahota guthii ukiroraga ukona atiriri guika marakara ngoro-ini ri gutinda na marakara na munyeto ri ni urimu. Maicio ni cigo njega muno Ngai arathime cigo cia kanio gake na ritwa rĩake rĩture rĩgocagwo mĩndĩ na mĩndĩ. Amen ne gutwike guo. Ngai ni mwega ahindi ciothe Kamau. Ngai witu ni mwega. God is good All the time. And all the time Kamau. God is good. Mungu ni mwema Kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Na turari uhoro wa Ngai uria wombire thi na iguru. Ngai mwene hinya wothe. Ngai mutura muoyo. Ngai uria uri iguru uria uratuona ithuothe. Riu karibu sana mwiroreri haria hothe uri wewe Kenya ona wewe nja ya bururi. Ni wega twikie ritho ngatheti cio muthe ciroiga atia tucoke thutha ucio ri tukirehe ageni studio. Ni muthe ngokoro no memerekia murihere ndugamirwo ni kambuni ya Brico Homes tugokona Iganjo Paul tukendia migunda. Neguo thengio na ni haria tukirikia ithaa ria thaa 2 nginya thaa 3 tuguthie Nyeri tauni tukorona mweshimiwa Duncan Maina wa Mathenge DMM tukirora icera ria President Kirimaine na maundu mangi maria marathie makiyumiragia guko bururi-ini. Gatheti ya Daily Nation ni atwikirira headline haha gitongoria kiayo direga kwena na headline teno ya mundu uyu mweshimiwa Moses Kuria ati kwena kambuni yake imwe ratahwo na neriga kambuni we neriga kambuni oti yake na kura gatheti yoria kiuria kayarahara tondu nyumba igere arakuruhanio nacio imwe kuria Juja na Ngerwaka ni igukorwo cikiendio nyumba cia guikarwo ni andu ni igukorwo ikiendio na ungikorwo ni kuigwa ugibatara kugura indo icio ikendio ni andu amatahaga indo ri metago andu a munara andu akuhura ngengere one wambe uigirire deposit ya milioni 3 na no ucokerio nigetha wacoka mwicamani na ari angi ari angi makaigirira kana ari angi makorwo makenda nyumba ici. Moses Kuria ni arakigeria kurira horo uyu ori arerire mwandiki that's my personal business. No kuragituka ukinya mweri 8 mweri turorete wena niguo nyumba icio ciake ikahurirwo ngengere. Haya, hau kiandari timu ya mubira wa maguru Harambee Stars ni irathakaga na Gabon mucini ya gwetha mbaka cia World Cup na turahotwo na bao 2-1 tondu ndikiri mu Kenya
na nä gå kwä ra å rä a kå rathire mũthenya wa ira tondũ twĩna mohoro mau nĩguo thengio mũno ũngĩrora harĩa rũgongo nĩ gũkora Pope Francis nĩ araumire thibitarĩ Pope Francis ena ũkũrũ wa mĩaka 88 88 years na akoretwo thibitarĩ kwa ihinda rĩa ciumia 5 nĩ ũndũ wa pneumonia rĩu nĩ araheirwo rũtha rĩu ndarĩ thibitarĩ Pope Francis nĩ araumire thibitarĩ mũthenya wa ira no tũrakĩrwo ũhoro wa interview cirambĩrĩria ũmũthĩ cia andũ arĩa makorwo makĩoya wĩra wa commission ya IBC na nĩ kĩndũ kĩrĩa menya Kenya mekũrũmĩrĩra na hinya tondũ nĩ mamenyire ũhoro wa commissioners IBC ũrĩa marutaga ngathĩti ya The Standard nĩ President William Ruto arerwo ndũkamwĩhoke mũno no akũgarũrũke rĩu nĩ ũrerwo nĩ NIS ĩrera nĩ rũhonge rwa ũgaca rũrera mũndũ gwĩtwo William Ruto ndũkĩhoke Raila biũ ta rĩu Raila Odinga endaga gĩtĩ gĩkĩ kĩa majority no andũ intelligence makĩra president ndũkaneane kĩu kĩa majority tondũ kĩu waneana kĩa majority gĩkĩ gĩikarĩo nĩ Kimani wa Ichung'wa nĩ ta wane ODM mũhĩndo wakwĩita naguo ĩgũita naguo magũita naguo iko atĩrĩrĩ NIS nĩ aria president atĩrĩrĩ ũngĩtia gĩtĩ kĩu kĩa majority ũneane no ũkũhagũrwo nĩ gacĩra wanengera andũ acio na ti andũ akwĩhokwo ndũkamehoke mũno na nĩ arerwo nginya nĩ andũ arĩa mathuthuragia maũndũ moteti atĩrĩrĩ ona Raila ũyũ ũrona mũico Raila akarigia na mũingĩ kũrĩa mũingĩ ũgakorwo rĩ nĩkuo Raila agathiĩ kwoguo rĩ gĩkũnjigua gĩkiuga atĩrĩrĩ kĩnandũ kĩa mũciĩ gĩtiheagwo mũgeni kagutue ka mũciĩ kagutue ka mũciĩ kwoguo thirikari ĩmenye kagutue kayo ndĩgakonie Raila ti wa kwĩho kũigana kwa igana ĩ no akũgarũrũke na njia ũkũrumia akĩrĩguo good rĩu macio na mangĩ maingĩ Njoroge hamwe na mathako nĩcio tũgũkorwo tũkĩmuramura mũrore rigithĩtwo watũtũmĩra message namba ya SMS nĩ 22488 na no athiĩ harĩa YouTube channel itu ya Inoro TV na te hau live mundu ngĩkorwo na ya kawaru agũtũtũmĩra na no ndakwĩrongeithie nĩ mũndũ gwĩtwo Simon Wachira wa Magunas ihajira gũgeithia mũno nĩ ndageithĩka mũno brother Simon Wachira Magunas yori wa Mĩtumba nĩ ndamuona gũkũ wa Mũthoni wa Ũnjarĩ harĩa Kĩrere aragwa nĩ hĩndĩ gacũrũ karatherũka reke twambe twĩkĩre tũcokere na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ then tũgũcoka tũthome ndũmĩrĩri icio cia arĩa marahũkĩte nĩguo Njoroge thengio mũno nĩ kuona nguonaga rĩrĩ ti nginyu na ndagĩka 10 na ndikũiguĩte music ada nĩ wega mũno rĩu reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara nĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium mũthenya wa kiumia nĩguo mũthenya wa ira ndĩkuo ciugo cia Ruto must go ciraiguĩkire cikĩanĩrĩrwo nĩ mũingĩ makĩria a yuthi makĩharĩria kũnyitĩrĩra timu ya mũbira wa magũrũ Harambee Stars magĩthaka na Gabon mĩario o ĩno nĩ ĩraiguĩkire ningĩ mũthenya wa Jumamothi harĩa macambĩki a macindano ma ngari cia Safari Rally Mwangi wa Wachira nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria nĩguo maũndũ ma gũikaire mathainĩ ma mĩaraho mũthenya wa kiumia kĩharo kĩa Nyayo Nairobi ayuthi mendereire mbĩtĩka gatagatĩ ga timu ya bũrũri Harambee Stars making'ethanĩra na bũrũri wa Gabon MC wa mathako maya araigwĩka akĩgeria gũcanjamũra mũingĩ na kũmera ũrĩa mekuga nĩguo kũhaũra Gabon no ũrĩa aramera nao magacokia mĩario ya Ruto must go na ũrĩa aracokera noguo maramũkararia mbĩtĩka-inĩ ici mũmbunge wa Mumias irathĩro Peter Serasia aroneka akĩhamũrithio nĩ nyanake cirĩ na marakara kuma kĩharo-inĩ kĩu thutha ũcio aroneka akĩhonokio nĩ maabitha a borithi kuma moko-inĩ ma nyanake ici iria cirauga akoretwo akĩnyararithia Raila Odinga mbĩtĩka ici cianjĩrĩria na kũnyita thing'a President Ruto aroneka marĩ hamwe na mũtongoria wa ODM Raila Odinga iturwa-inĩ rĩa rĩrĩ cia kĩharo kĩu makĩrorera mũbira no mĩario ya andũ ethĩ kũiguĩka marĩ ona marakara kũrĩ president mathiĩte na mbere kwĩhĩrĩra kuona ona wikendi
kuri andu ethi endi mathako ma macindano ma ngari cia Safari Rally maraiguikaga kuhimbiria kayo ka Ruto must go. Ciugo ici nĩ imwe iria ciahũthĩrirwo nĩ andũ ethĩ mwaka mũthiru rĩrĩa marahithũkĩire mbunge magĩtetia ndereti ya kĩgĩna kĩa mwaka ũyũ wa kĩgĩna. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mwangi wa Wachira. Nĩ wega mũno Mwangi wa Wachira. President William Ruto nĩ augĩte no egũtwarithia mĩhang'o yake ya gwaka kanitha nĩ ta gĩtugĩ kĩmwe gĩa bata gĩa kũhanda bũrũri gũkũ, akiuga atĩ nĩ eharĩrĩirie kũrutithania wĩra na atongoria a ikĩro ciothe. Arĩtie arĩ igongona-inĩ rĩa mahoya ma kiumia kanitha-inĩ wa AIC Jericho gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa ndereti ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya ateti gũtwara ũteithio wa kanitha ĩgĩtenderio. Wangui wa Mwangi nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩ mũthenya ũngĩ wa kiumia kũrĩa President William Ruto na atongoria angĩ mathurĩte kũnyitanĩra na Kristiano mahoya-inĩ rita rĩrĩa rĩa itũũra-inĩ rĩa Jericho, Nairobi, kanitha-inĩ wa AIC. Igongona-inĩ rĩrĩ mũthikabu Joshua Kimuyu akĩrurumũra ndereti ĩgiĩ mĩhothi ya ateti kanitha-inĩ. The basic idea here is the motive of the heart. Why are you giving? We may not have the spiritometer to measure that we leave to God. But whether it is public or secretly done, it is not here nor there. Nĩ mĩario twarĩrĩirie President William Ruto kũhinyĩrĩria atĩ we thengia marĩa marerwo na ragwagwa wĩrutĩre-inĩ wake wa gwaka kanitha. Naona mnapata wasiwasi kama tujenge tusijenge. Let me tell you, tutamuhaibisha shetani. Shetani hawezi kutuzuia kujenga nchi yetu ama kujenga makanisa zetu. President athiĩte na mbere kuga atĩ kĩoneki gĩake nĩ kũnyitithania bũrũri kũrĩa eharĩirie kũrutithania wĩra na atongoria a ikĩro ciothe. Tunawaangalia nyinyi kama viongozi wa makanisa ili mtushauri, mtuelekeze vizuri, lakini mkiingia ukingoni wa siasa, hata watoto ambao tunafaa kuwaelekeza hawatojua tofauti ya mwanasiasa na kiongozi wa kanisa, viongozi wa kanisa wakiingia siasani. Na kama mnasema viongozi wa kisiasa ni waongo, alafu viongozi wa kanisa waingie siasani, sisi wote tutakuwa sawa, si ndio? We will work together with all the leaders, political leaders, religious leaders, because it is the will of God for us to work together. President na atongoria ningĩ no mahũrĩire ndebe tabarĩra cia waki wa nyũmba cia raithi na mũbango wa marĩhi ma ũrigiti wa SHA iria nĩ ajenda nene cia thirikari ya Kenya Kwanza. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ wega mũno Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. President wa kana Uhuru Kenyatta nĩ orĩtie a Kenya mahoere bũrũri na atongoria aguo nĩguo magĩe na matũ ma kũigua kĩrĩro kĩa a Kenya na kũmahingĩria maũndũ marĩa marenda. Akĩaria etĩkia kana akĩarĩria etĩkia kanitha wa Catholic kaunti-inĩ ya Meru igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kaunti ĩno kũgĩa na mũthikabu Jackson Murugara ũrĩa ũrĩa ithenya rĩa Salesius Mugambi ũrĩa ũhurũkĩte wĩra. Oho Uhuru nĩ orĩtie bũrũri mahoere baba mũtheru Francis rĩrĩ akoretwo atakũigua wega. Ũhoro ũyũ Uhuru aimagarĩtio nĩ ũrĩa warĩ minister wake wa ũrĩmi Peter Munya na ũrĩa warĩ mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria wa ngero cia wĩkinaĩ DCI George Kinoti. Yangu ni kusema tuendelee kuombea nchi yetu ya Kenya, tuendelee kuombea viongozi wetu, sababu lazima tuombee viongozi wetu, lakini pia tuendelee kuomba ya kwamba viongozi wetu watafungua masikio na roho zao na wasikie kilio cha wananchi ambao wanaongoza. Nataka pia kuchukua nafasi hii kumshukuru Baba Takatifu Pope Francis, na tukimshukuru tunasema pia tuamuombea afya yake azidi kujisikia nafuu na awe na nguvu ya kuendelea na kazi ambaye atufanyia. Na nĩ gwenda tabet na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere
guikarania na ithuĩ. Ateti arĩa marekinyĩtie igongona-inĩ rĩa kwamũrwo kwa mũthikabu mwerũ wa diocese ya ACK Mount Kenya West taũni-inĩ ya Nyĩrĩ arĩ hamwe na ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua nĩ maragĩrĩrio kwarĩria etĩkia wa kanitha ũcio rĩrĩ kanitha ũyũ ũthiĩte na mbere na kũrũmia mũrũgamo wa atĩ ndũgwĩtĩkĩria ateti kũhũthĩra kĩgongona kĩaguo. Na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro kuma kaunti-inĩ ĩno ya Nyĩrĩ Kamau wa Mwangi aratarĩria, Gachagua ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio kwarĩria etĩkia nja wa kanitha oritie mbeũ njĩthĩ kwaga gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ ateti ndama-inĩ cia kĩũteti thutha wa gĩkundi kĩa imwana iria cikwambĩte hema nja wa kanitha ũcio kũmugĩrĩria na nyĩmbo cia kũnyita mbaru President William Ruto. Igongona rĩa kwamũrwo kwa mũthikabu mwerũ wa diocese ya ACK Mount Kenya ya ithũĩro taũni-inĩ ya Nyĩrĩ rĩgwĩkinyĩtio nĩ makũmi ma ateti arĩa manyitaga mbaru ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua na arĩa marĩ mwahũ-inĩ wa President William Ruto. Na kuona aingĩ makoragwo manyoteire kanya ga kwaria na etĩkia gũkinyia ndũmĩrĩri cia mĩena ĩrĩa maranyita mbaru o kiumia, mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ Jackson Ole Sapit na ũrĩa kiumia kĩhĩtũku wahĩtũkirie atĩ gũtirĩ mũteti ũgwĩtĩkĩrio kũhũthĩra kĩgongona gĩa kanitha ũcio, aumanire na kũmenyithia arĩa megwĩkinyĩtie gũtirĩ ũkũheo mweke wa kwaria. We will allow you to greet people and all of you outside, and we have said even if the president was here we will still do the same because we want what happened in the worship and sanctuary to be respected, and other communication will be given out there because it will not be part of worship, it will be communication to the nation. Na ndũmĩrĩri ĩno kiumia gĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio, Gachagua athiriti ake na atongoria angĩ arĩa megwĩkinyĩtie arĩ nĩ hamwe na mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Wakarwa na ũrĩa ũtaneterera igongona rĩrĩ rĩrĩke metĩkĩrio kwarĩria mũingĩ nja wa kanitha ũcio. Sapit agĩtĩtĩrithio na ndũmĩrĩri cia thayũ kuma kũrĩ atongoria itigwĩtĩkĩrio thĩinĩ wa kanitha ũcio. Not in the Anglican Church, we can do peace crusades outside because you don't know when the slip of the tongue happened. So we will make all our statement. If we are jointly doing it with the politicians, we will do it outside of the church worship areas. Ndũmĩrĩri-inĩ yake nja wa kanitha, Rigathĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ kwaga gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ ateti ũteti-inĩ thutha wa gĩkundi gĩkĩ kĩa mbeũ njĩthĩ kwĩyũmba nja wa kanitha ũyũ gĩkĩina nyĩmbo cia kũnyita mbaru President William Ruto. Ithuĩ tũrenda thayũ thĩinĩ wa Nyĩrĩ County, andũ mendane, andũ maiguithanie, andũ maikare me kĩndũ kĩmwe na tũtigetĩkĩre gũkahũthĩrwo kũng'ethanĩra tondũ tũrĩ kĩndũ kĩmwe na tũrĩ andũ amwe. Nĩtwaiguithania andũ aitũ. Mbica ĩno ĩyumĩrĩtie rĩrĩ President atanyĩtwo kũgena gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ mũthia-inĩ wa mweri ũyũ, icera rĩrĩa rĩgayũkanĩtie ateti na mĩahũ ĩrĩ arĩa mamũnyitaga mbaru makiuga icera rĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ rĩa kũguna gĩtaro gĩkĩ, na wathiriti a Gachagua makĩmũria oke na anja cia ciũria nyingĩ. Mũingĩ ũkoretwo ũkĩyũria cia nĩkĩ gĩatũmire aingate Gachagua thirikari-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Nĩwega mũno Kamau wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti yaku. Riboti ĩyo yaku nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Ũguo nĩ kuo mohoro mangĩkũmũkĩra na ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Mũndũ ũgwĩtwo Wilson Josh wĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Canada. Wĩ bũrũri-inĩ wa Canada, Josh geithĩka mũno no njĩra wĩna ndũmĩrĩri ya macakaya nĩratigirwo nĩ your cousin mwendete mũno gwĩtwo Susan Kinyanjui na agathikwo Wednesday kiumia gĩkĩ kũrĩa mwena wa Ruiru, no kaigwa tũmarĩrwo ndũmĩrĩri yaku ya macakaya kũrĩ family yothe ya gĩthire na Kinyanjui's family, na nĩ gwĩkena wĩ mwena ũcio wa British Columbia kũrĩa bũrũri-inĩ wa Canada. Ndũmĩrĩri ĩngĩ ya macakaya nĩ ya andũ megwĩtwo Kĩrũkũ wa Njenga na family yao yothe nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mamu wao ũrĩa makahurukia mũthenya wa rũciũ kũrĩa Ngemwa. Mũndũ gwĩtwo Kĩrũkũ mũciaranĩirwo na Gacimũ, Kamau na Njenga na mũndũ gwĩtwo Gĩtaũ na Ciagethe mũciaranĩirwo nao gĩthĩkai na mũgĩe na mahinda na Ngai amũmĩrĩrie hĩndĩ ĩno mũracakaya gũtigwo nĩ mamu wanyu wĩtagwo Njoki wa Njenga. Jim Gatimu we KNT official kũrĩa mwena wa Mwea geithĩka mũno. Mwalimu Weston na ndakuona. Gregory Muciri geithĩka mũno my brother, na ranjĩra ũrenda warahũrirwo andũ othe a Kĩrigiti matongoretio nĩ Mburuguto na nĩ mũthĩnji wa oma. Ũyũ mũndũ gwĩtwo Mburuguto nĩ mũthĩnji wa oma. Charles Wango ndũranyandĩkĩra message wĩ kũrĩa US ũkanjĩra atĩrĩrĩ kũrĩa Atlanta. Utwajia kuhura na ithuĩ enyewe kwa enyewe tugucoka turore nako. We are fighting our own people and I wonder where we are going. No kĩngeithiria andũ othe a kũrĩa Artifalls Foundation mũndũ gwĩtwo wa Ng'ondu. Joel Moshe begeithĩka mũno ndakuona good morning. Na wanyonera chairman
tumwitaga Ben Githae kana mpendwa, salimia yeye sana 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 sana. Lakini hali ya YouTube channel itu kama uwe huti andu maiganona riu ndina ndagika imwe tu ya hali ya YouTube na gwajira mundu gwitwo Morris Iraki, Hosana Wakutus, Don Dewado na mundu gwitwo Masha Wala Net kuria Naikuru, na Lanet ugeithirie mundu gwitwo Karanja Masha Wala Net Naikuru ugeithirie Dr. Kamau Wala Net ku Douglas Bogwa na mundu gwitwo Daniel Wainaina na mundu gwitwo Ngure wa Mugo uria ranjira thai wa Kristo urokanga kimwira uroka na njira ya Maria. Mundu gwitwo Kahuo wa Njoki geithika muno wi kuria Kathmandu na mzee Mayai geithika muno na Ngure wa Mugo onawe geithikira oro hau. Reke nginyirie Kamau na ngucokeria nigetha nawe ngutia andu maigana ona na gwajia na riri na Jeremy Damaris ari Alabama Birmingham arugetereire magatheti. Mundu ucio giturio ku US ni mundu gwitwo Thuku wa USA. Na atigetwo ni the only brother yake wetagwo John Thuku Mwangi kana Dadi na wakuria Banana uria ugakora kihurukio rucio mwana wa Mirera na Ivasha. Tumahe pole sana family yothe ya Thuku mari kuria mwana wa Banana kuma kuri Thuku wa USA na John Thuku Mwangi kana Dadi kuma Banana ahuruke uhoro. Iyo ege ni ya mundu gwitwo Gacerwa A+ ndari na uru rucini aratwira good morning. Mundu gwitwo Morgan wa Bangaine ri ni ajerira Gatawa ga kiundu kiu uraigua no ndigukianirira mitambo-ini tondu ningi ti wega kunyua ndawa ndagitari atoigite kana tiguo mutugo uyu wa kugungu ati ukagungu nigetha one ukunyua ndawa iriku ndo tutigwika uguo Morgan no thengio Morgan wi Bangaine ni tondu wa gwitwirira Gatawa ka homa rucini. Karanja ni wa golf kuria mwana wa Miga arauga ageithie rio aruti othe a wira akuria Miga na mutindie wega. No uri wathie kundu gwitagwo Marira Farm Maina tiku akire Maina wa farm ndamuona arauga Marira Farm tha ici ri no mbura na ni akenu ni tondu wa mbura ire rathie na mbere. Icio ciuma cia Kawaru. Reke tuthi guko kungi. Beti Muturiku makuria Toro Ruiru arauga arahurirwo Anmwaura Anne Disajo na othe metereire magatheti. Juja Farm tuko tuned jetagwo Joel Gitonga Mokorino original na bado na wakilisha. Naona haria ndiracithoma ndirathoma haria ha 22488 ni undu wa mundu ungikorwo na nganja. Mama Alan aikaraga kuria Kirinyaga arauga muthini muthenya wake wa guciarwo tumuwish happy birthday. Kamau wa Garissa na wegeithika muno no tidiaga my brother ndakuona. Mundu gwitwo Munene kuma Theta Mudoro aratwira ndari na uru tugeithike. Ona muheshimiwa Maina wa kuma kuria Dadora arajira ngugeithie no hone na ihenya Njoroge na akakigeithia andu Embakasi North mutindie wega kuma kuri muheshimiwa Maina wa Dadora 1. Message yo ngine Michael Jogu ari kuria Kibirigwe Kirinyaga County arauga ndari na oru koherethu na ibuku rire na Githungu Ecclesiastes. Ni mundu uroria nigetha athome haria twathoma kigo kia umuthi gikonie kuiga marakara ngoro-ini. Irimo no cio cigaga marakara ngoro-ini. Andu oge matigaga marakara ngoro-ini. Turekie na ya riri Njoroge ya mundu witagwo Ngugi ari haria Sabasaba atwira good morning na mutindie wega. Hatakire undu ngitutikirie tucokereria na magatheti ari thinacara na nuthu ngatheti cieri twina cio Daily Nation ndo muna ngatheti ya The Standard. Daily Nation irauga auctioneers target Kuria nayo ni Standard yekera president yakero don't trust Raila iyo turacokereria ndwathi haraihu iretwo Invest Africa FZCO kuratwika ni yake no orio ri ni ara regarega araigati yake no mwandiki wa ngatheti nake no mwandiki wa ngatheti arona kimenyithia kiria kiretwo ni kambuni ya kwedido cia gutahwo itagwo Garam Investments Limited aria marakorire ithanduku ria marua ria Moses Kuria ri ni undu umwe kana ni rihanaine na ithanduku ria marua ria Invest Africa FZCO ndungihiria undu ndungihitha muno
gutire ndi mathanduku ma marwa mahana na Njoroge tariu ria kuna ria kwa ni tofauti maramenya kumbe we niwe mwene kambuni iriku iyo maracoka maraguthuka makiria andikia ngatheti aya marakora kambuni no Invest Africa FZCO no yo nyene kambuni ngiretwo Smith and Gold Productions iria yahetwo tenda kururira haha tenda ya shilingi milioni 259 gwaka Karato Stadium kuria Gatondo South Kiambu County oguo kiharo gia Karato kiahetwo giakwo kuria haya gwacoka makinya kinyira muno ni meguthianga magura hena kambuni ngiretwo Emerging Capital Holdings iria ina share 700 thini wa kambuni wahetwo gwaka kiharo gia Gatondo iria marakorire ningi brother ya Moses Kuria wetagwo Alois Kinyanjui ena share 300. Okay. Twamo ginya hau Ifyo kambuni ya Invest Africa FZCO irithanduku reo ria marwa rihanaine na ria Moses Kuria niyo nyene share ciothe cia kambuni reto Emerging Capital Holdings iria niyo nyene Smith and Gold Productions iria yahetwo wira milioni 259 gwaka Karato Stadium kuria Gatondo South. Ru aratahwo niki? Ru aratahwo ngatheti ikiuga gitumi gitiraheano gia gutahwo nikio oigwa ngatheti arikiria kiuria kiari kaya muharu tondu ena nyumba igire cikaraga andu imwe irwaka neyo ejuja Njoroge gada kugura nyumba icio ri wethe shilingi milioni 3 onengere Garam Investments Limited nigetha wikiro ithabu-ini ria andu aria makoo makenderio nyumba ici aria makaigirira gucigura mweri 8 mweri wena ungikaga gucinda ri ni ugacokerio milioni 3 icio ni cokagio no nawe wona waigirira mbeca icio ri wiro ni ukugura nyumba ici na tutirerwo irendio mbeca cigana ri ukamba wigirire 10% deposit ucoke urikie thiri ucio ungi na thiko naite waremwo ndugacokerio deposit ya 10% deposit mathie nayo ndona ria guthiaga riu nyumba ino yake ikuria Juja ri kuratuika o mweri ni igiragia shilingi 541 ni nyumba ya gorofa 4 atigiragia mbia cigana 541 41 every month ni nyumba ya gorofa 4 na o gorofa ina 1 bedroom 8 kocho ni nyumba 32 Etigwa ni nyumba 32 haya iyo genayo haria Kiambu County haria Rwaka Rimuru Road mita 650 kuma Alma Saiton iyo ĩ mũgũnda-inĩ mũnene nene na yakĩtwo gorofa the first to 4 floors each have 3 one bedroom units 2 bedroom units na 1 bed sitter ne yakĩtwo ginya gorofa ya gatano iria ina 2 bed sitters oguo ucio iyo ni nene ya Rwaka ni nene gũkĩra ĩrĩa ĩ Juja na tutirerwo reha mbia cigana ino yakĩra tutirerwo reha mbia cigana ya Rwaka tutinerwo ĩrarehe mbeca cigana no gũkũringana hina ũrĩa harĩa Rwaka nyũmba ikomboragwo Rwaka ciĩ goro no rĩu tũrakĩrwo kambuni icio cia Moses Kuria nyũmba icio ciake nĩ igũtahwo na ciendio rĩu ũngĩkenda gũgĩcigũra rĩ no ũgĩbuate kambuni yetagwo Garam tũthiĩ page hau kĩanda PS ũngĩnyitwo PS ĩretwo Patrick Mariru ndamuona ndakĩrirwo nĩwe PS wa defense tiguo ABL rwari soja iria ciatesirwo hindi ya ku ya 1982 gada ramariha mathiĩte igoti-inĩ marenda nyitwo oho ni kwa kumariha haya ũngĩthiĩ karatathi namba 5 rĩ turerwo kuma ũmũthĩ kwa ihinda rĩa mweri mũgima kũrĩa South Sea Nairobi cukuru ĩtagwo College of Insurance nĩkuo kamĩtĩ ya ABC commissioners megũkorwo magĩkithĩrio igeranio kana kũrio ciũria nigetha makigena chairman na commissioners nĩ wĩra ũkũrutwo mweri ũmwe Njoroge na haha hena
8 men and 3 female candidates. Arume 8 na atumia 3 aria maretha giti gia gukorwo chairman wa IEBC. Andu acio ni hamwe na uria wari registrar wa igoti Ann Amadi na uria wari muikareri giti wa kamiti ya kurutithia gatiba wira ugwitwo Charles Nyachae. Okay. No muririkana? Acio ngene atatu ire. Ndiona mundu retwo Kakai Kissinger. Ngona chairman wa Kenya Power, Kenya Board Chair, Kenya Power Board Chair witagwo Joy Brenda Divo. Na former Turkana County Attorney Edung Evekon. Former Nairobi County Assembly Clerk ugwitwo Jacob Ngwele. Na mawakili Robert Asembo na Abdulakir Ramadan. Kwina Simiu Wasilwa wajiko wa Manegene. Areto wa Manegene. Areto wa Manegene. Wajiko wa Manegene na Katana Ngweywa. Mundu gumenya on a personal level ni cio Robert Asembo ndangiriga tondu ndamo ni hede asara yake. Sorry. Hede daitiga kia munene wa AFC Leopards. Okay. Haya, mundu retwo ru acio ri andu acio 12 tuona arume 8 na atumia 3 acio ni andu 11 acio umwe wao no gatuika chairman wa IEBC wira uria warutagwo ni mutigaire wa Wafula Chebukati. Niguo. Haya, hena andu angi 105 arume na atumia aria nao ri he kurutwa 6 matuike commissioners. Aya 8 nio maracaria giti gia chairman. Aya 11 nio marenda giti gia chairman. Na ni umwe. Na ni umwe kaheo hari acio 8. Umwe no hari acio 11. Arume 8 na atumia 3. Umwe wao no gatuika chairman wa IEBC. Aya angi 105 ri atandatu ri matuike ma commissioners. Na wira ucio wothe njoragwo kurutwo na ihinda ria mweri umwe kuma riu nginya mweri 24 mweri wena. Haya. Andu igana riake riu othe matigoka 105 wongerera 11 116 othe o mundu egwikinya mbere ya kamiti ino orio ciuria kamiti yo ni uria wagiriire ikineane koguo gwikinya mweri 25 mweri wena twakorwo na kamiti hihi njeru ya IEBC dikana ni megutwarwo kuhitukio bunge gucia marito mara makaneno no nginya magacoka magererio bunge meko vetting gwiciria Kisha baada kwamba go shortlist matigia ndo anini. Tuthie page 7. Page 7 hari rugongo ni muthikafu munene wa kanitha wa Anglican Jackson Ole Sapit. Araugire atiriri muthenya wa ira. Akiaria kuria Mount Kenya West. St Peter's Cathedral Nyeri County hinde igongona ria kwa mutungatiri Gerard Mwangi wa Muriithi. Gutire muteti ukwaria kanitha theinie. Na ati onakorwo president hau onakende kwaria agiariria nja tuhe kanitha na githomo gitio wona twarikia mahoya ri wenda kwariria andu ri mariria na hau nja tiwamo ginya hau tondu president ni araritie kanitha-ini wa AIC kuria African Inland Church kuria Jericho kaigatiriri ati nehetwo kanya ga guthondeka gwaka kanitha ndekugirio gwaka kanitha no kanitha wa ICK ni maragiriria Rigathi wa Gachagua mutumia ke Pastor Dorcas governor wa Nyeri Mutahi wa Kahiga mutongoria wa kiama gia PLP Martha Karua ucio anatena ndaneterera mithethire ona araumire mko araumire niki dioi Martha Karua ndanetera kanitha rike da thomero mohoro-ini maitu ni mwangi no urari kuo mwangi wa Kamau haya president Ruto we naraugina no guthina mbere kuheana muhuthi kwa jeru ni hindi akuongerera kiria heanaga kanitha tondu ni waigua ni megwaka kanitha ucio gwikura Jericho na irathi ni igwakwo na maundu maingi muno arenda gwikira kanitha araugire ndeko gwagwa hakinya ni kuheana amuni ari ngoro ya kuheana hau kienda Uhuru wa Kenyatta president wa kana na kerari kanitha kuria St Joseph Cathedral Meru County na ni aroriria Kristiano muhoere atongoria na muhoere thirikari etuike ya guthikiriria muhoe muno nigetha muiguo thirikari ino ihingura matu ma mwiri na ma ngoro eigue kiriro kiria Kenya mena kio na nikio riri Akenya maranegana ni ndu wa abductions andu kunyitwa migwate uthogora wa iguru wa muturire na magoti ma iguru Uhuru araugire atiriri ikai kuritaya ni kwega
tondu wira wa utongoria ti wira muhuthu riu ni wira wakwa ukoragwo kuhoera bururi egu araugire ati kuritaya ni kwega na utongoria ukoragwo muritu utongoria ti muhuthu riu agakiuga atiriri ni undu ucio ni egwithi na mbere na gukihoera bururi uyu President Uhuru wa Kenyatta araragia rikuria Meru ni ndoiga uguo na marari na mundu gwitwo Kinoti no rikana Kinoti ura wari wa CID na mundu gwitwo Munya governor wa mbere wa Meru County na ule wale umanire wa Meru Florence Kajuju riu ri ni wiguete President William Ruto ni arabanga gucera guku Gikuyu-ini na kuratuika no kurathie ngoro cia andu igicenjagia mbere ya icera riri kuri andu amwe mara support President Ruto na angi matara mu support taru twero haha wa githinji atiriri Kirinyaga politician wa Ngoi wa Ngirici uria uronekaga hakuhi muno na William Ruto kwi muthenya wa Jumamothi ni aragarurire mbau na Ngirici niwe chair wa Kenya Seed Company no igua ni muhe wira thirikari-ini ino wira uria gathiti irauga ahirwo courtesy of the president ni aranjirie kugaruruka president wa Ngoi wa Ngirici nacio ndingimurigithia ni murata ta muhurire umurika niguo da gutigakorwo tiguo tondu wa Ngirici araugire atiriri we are not begging haya ndacoka ndamakai nike haria ona deputy president magirio kwaria ri wacha kana kwaria hau jari ate huja kora ina kindu gitao tension iko na gitagatha gokinene muno kuuja na kora na andu ethi maraigaga nyimbo cia pro Ruto slogans and they pelted vehicles with stones na gari cia Gachagua irahurwo na mahiga taigua there was brief drama Nyeri Nyeri ndi kwa Gachagua muci nikuo county there was brief drama at the exit gate as dignitaries were leaving when a group of rowdy youth chanting pro-Ruto slogans pelted vehicles with stones before the police dispersed them. Anyanake iragocaga Ruto nira kana iramukenagirira irahura ngari cia Rigathi Gachagua na mahiga kuria Nyeri na ndona tension iyo ni kiwagagui kirakiririo muno riri hindira mubunge wa Nyeri na ni woroka haha Duncan Maina wa Mathenge mubunge wa Teto Geoffrey wa Ndeto na mubunge wa Thaya Michael wa Mbugu aria ni supporters anene a President William Ruto marekinyiria kanitha-ini niguo kiwagagu kiu kirongererekire tension ironeka na nigukiuria mweshimiwa kae marakuite tension na mihuko by the way aya undu ucio ngikwenda kwira ri ni ungitonya no igwa wa Ngoi wa Ngirici ni yanjia kuhura aya ni arahurire thirikari uhoro wigie SHA na uhoro wigie githomo kia university haya muno ri ungi naguo ri andu mara support President William Ruto matongoretwo ni mweshimiwa Mwangi wa Kiunjuri wa kuria Laikipia East ni marathire na mbere na gucera matura-ini na kwira andu mumire kwa wingi President yoka mukamwamukira na gitio Kiunjuri arauga atiriri Njoroge hari rita ria mbere kuria kwa Laikipia barabara ya kuma na Nyuki guthie Matanya kuko niko ndongomenya wega biyo guthie Ngoro Theru nirekirwo rami barabara itare yona rami riu nironire rami hindi no ya President William Ruto haya uhoro wigie mai na barabara guthondekwo kuria Tigithi ward ni mamwe ma maundu maria andu akumagirwo gukenerera na makoimira mamukire President wega amunia mareheire maendeleo mubunge Mwangi wa Kiunjuri mubunge Sarah Korere mubunge Ndagitari Wachira wa Karani na mubunge Jane Kagiri ni amwe ya atongoria a Laikipia aria mari mwena wa President William Ruto na ni maraigire andu matige kurumaga andu kana heckling na tondu mararega nginya kuheo basari andu matirenda nginya kuheo basari undu uria maraiga atiriri mungikira murarega kuoya maendeleo ni kinage githurano kirio kunene kirio 2027 ni ungejoria riri ni hinda ria maendeleo utetini wa 2027 na miaka iri ni meige ni meige muno siasa-ini maundu maingi muno wa githinji no macenjie uguo kono twambe turume maendeleo itua ria 2027 ni rigatua hindi iyo no kwa hinda riri twambe tuthare tathi page 11 tamaka thirikari kihana fertilizer ya raithire kuri ahori biashara mikora maredia
fertilizer fake. Imagine. Kurio mundu riri wonete kanya ga gwitongia. Na riu nio marendia fertilizer ete njega. Ikora tikatire no mnyari wari majitie kuhanda. Kwa tikado ya oru ri, kodo unscrupulous. Mara target arimi akuma Rift Valley na Nyanza. Oho ri ni kuoneka atiriri waganu urekirwo Kariako guku Nairobi. Oneno ya thirikari eno tabati ukorwo kiendi ogoro ri ni roywo igathondekwo igapakwo ringi mugwaka kwenderio. Waganu ucio wothe urekirwo haha Nairobi haha Kariako nikuo bataraitha iratukanio oru. Rugama page 17. Ate daugire diga gukararia Pope Francis kumeta Fafa Mutheru ni arimire thibitari nda wikara wiki 5 kuma akomire thibitari hende ya igukwira ya andu mendana gaita gwatia eno ya Valentine kuma hende ni gwakomire thibitari na lemunia ira ni gwarimire thibitari riu ri auma thibitari ri ni araonekanire ibete othio na mugambo ndurari mwega ona ndanaikara muno andu-ini ni areheririo na Pope ena miaka 88 Njoroge na akoretwo Pope miaka 12 koguo ire na ki 88 minus 12 76 ire ena miaka 76 niguo atwikire Fafa Mutheru na otoguo akiuga arakomire ciumia 5 na no aretindika tumwenderetherie kuhona kwa na ihenya. Pope ni ari athinjo ndikare guthinjo mahuri mwanake munini ugo nike marigitari take a lot of precaution nigetha ndagakirware makiria kana umurimu ndukamutengerie herugano ndona twaruga ingenda tucoke hari ruo kidogo tugucoka uguo renda page 10 tamenya cukuru uretwo Ramba Boys High School we Siaya County. Ramba Boys ni kigweka makerwo hare hena irima ria kioro ria ni septic ni kioro septic tank ni hare kioro githiaga makerwo irima rira ni rithiko ni riraboboka na tire mwati meriti matatu meritwo makahuthia nona kumaireria makahuthia tu makerwo irima rira ni riraboboka cukuru eka makahuthia gwana keri mathoma thukuru cia form 4 marakinyire slab yo irahobokanira marakwira thiini marakwira na kuge koine imagine na thukuru ni rerwo makerwo atiriri irima riri ari ni riraboboka ithikai guti mundu na shuguri kuhuthia cia muciari iguaga atia mwana akwirire thukuru na thukuru ni kuhuthia tu kumairiria uguta na ndegu ati ciana ciraikarire gikoine kiu giothe mathaa 12 12 hours it took to rescue workers to retrieve the bodies of the two students. Imagine ni kumairiria kama uri mona ithio ni tuli guko ni kuri itherũ ringi muno na maisha ma mundu maundu mangi ukerwo mundu akerwo taruo na barabara ni cigana tutinda tukiuga itemwo miti imwe ibara-ini no kona ndingieherio no ndia mutu ucio gakohoka urage andu niguo oka gutemu niguo oka kweherio tathi ya mwisho ni tuhuthagia maundu muno riu ciana irakwire cukuru ni undu wa irima kwa guthikwo na ni marero mathike irima riu na matiraigua karatathi ka mwisho ni mubira kurari ira twatha kabita ya gwetha mweka wa gwatha kabita ni cia World Cup kama World Cup igakorwo mabũrũri-inĩ matatu next year 2026 igakorwo America Canada na Mexico. Aya ni ngathi Canada na ningenda Canada ni kuko ngenda guthiko wonera Canada getha ngakore muriithi cousin ya muriithi wa Nyika negoria Charles Wangodu kana no nyone kanya gatigiti umwe ndirorere mubira umwe ku kwa US joke thie kwi Njoroge wa githire ngurika no ndirorere Canada no ndio nikogana tukagaya na thiko ikweli tutagitiga haha uguo ima nie nyambe thie afu nawe ni the opening nawe the finals by the wega nigetha korwo hangikona gathina nie ndikio wothe orage ingimwo visa uikare kuginya kare mubira thire handi racira wega atirire riu nitugathie guthaka Kenya riu tutire na chance ya guthaka tondu unaona group itu ri timu ithathatu timu ithano kana ithathatu twina Ivory Coast
twina Gabon, twina Burundi, Gambia na Seychelles ni timu ithathatu. Riu Gabon ya tohota irari ni atongoretie gikundi giki. No thwa Ivory Coast na baigire na ndithakite game. Koguo Ivory Coast na Gabon cironeka imwe yacio gikundi ni gitu ni yegathie. Ni ndio tari kurira tukawirorera uria tumenyerete. Na ndirona haha mubira ni urathietwo ni andu aingi nginya president arari kuo. Na Raila Odinga marari kuo ni kiwanja ni kiraiyurite. Karaiyurite wega. Tari kurari na andu riri. Giri kiharo giki kuaga andu riri. Tumaragira atiriri kiraigere na andu ngiri 22 na magana kenda. Na riko ndiria ndirio ciothe. Tigiti ucio wothe ni urendirio. Andu ngiri 21 ri mararihaga tigiti wa ciringi 300. Kwa icio ni bia cigana? Tukaithia fu. Akatuone ya Karanja wa Maki mara arihire ki. Karanja ngo ciarihite guku kwa VVIP kuna rihagwo ngiri 10. Amahe ni Karanja ndangiriha ko. Karanja ararihite guku kwa matatu. Haya andu ngiri 21 times 300. Icio ciroka milioni 6 na ngiri 300. Haya acio nginia. Kurari na 18,000 VIP tickets at 1,000. 1800 VIP tickets times 1,000. Ngiri imwe. Icio cioka ngiri na 800. Milioni 800. Milioni 1 na ngiri 800. Haya and andu igana rimwe VVIP. Andu igana rimwe maikara uko guvyo kwa VVIP. VVIP. Ndagwa mwangi wa washiro le watho marugano rito ya milioni. Ite ciariri. Yo ni milioni ite ciariri aria marari ite ciariri. Ta tugerere 63 nona ari yako ida ne rari na mbeca iria nyingi. Ciothe tibia nyingi ria milioni 9 na ngiri igana. No njega. Tunini muno tu. No njega. No ruta ni ukora mibira ria na gukurura ya ri. Kiharo tu ni kingiragia makire ma milioni ma mbeca. Tarona kiharo gia TZ. TZ makona andu ngiri 60. Na kihura gaki. Riu na ndiraigua ati anga ni kurainirwo kou andu ni maraina goma. Kurainagwo Ruto must go. No kurainagwo muthenya. Mubira tanajia. Andu makigeria kwihe itagwatia steam ule mukuga uguo. No akinya kurakirwo. Ona matiramenya agiuka. Ona mashabiki matiramenya ati Ruto arari kou. Haya uguo niguo kuragirire. Ruto ira ni aramakirie tondu riri. Arari kanitha wa AIC kuria Jericho. Acoka arathie Naivasha rari igithira. Safari rari igithira. Acoka aroka Nyayo Stadium. Maundu matatu kwa muthenya umwe. Tabatikirie cokere na gathia The Standard. Hatire undu ungi niguo tugwika na gitwekeo kirauga atiriri yekira mbica President William Ruto na mbica Raila Odinga. Yacoka yekira ciugo don't trust Raila. President ndukehoke Raila igana kwa igana no agutige. Riu Njoroge no aigo ni thaa imwe na ndagika igiri. Mama Liam Kamau ri ageithike muno haria Kenyatta Road. Mama Liam Kamau na tutitarainie no ritwa rena kahiga retwo Kamau. Mama Liam Kamau kuma K Road ni arerorera magatheti akigeithike rucine tugithie gatheti ya The Standard. Tarino ageithio ni mundu gitwo riri Pastor Ben wa Marema. Pastor Ben wa Marema ri akoragwo pastor kule kwitwa St. Louis, Missouri. Missouri kune US ni USA Missouri kama no Pastor Ben wa Marema na ugethire brother yaku ku Kenya itagwo Gatei. Na niki ndona tandira mumenya wa Marema wa Marema ucio ndona tandemu to Pastor Ben wa Marema ni ko ndomira mbica yake nyona kana niwe ndirecireria riu ri no waigua andu intelligence na ni andu nyendete muno NIS aya ni andu ngwenda muno andu NIS ri makirora makiona President William Ruto ni atindikirwo ni Raila muno tondu timu ngiuga Raila ndamanisha ODM tondu mendaga Kimani wa Ichung'wa okiririe giti kia majority ikarwo ni uri aru minority leader witagwo Junet Mohamed macoka makera president atiriri twarikia na Ichung'wa ri ona Moses Wetangula ri umweherie speaker wa bunge ni kuinuka andu intelligence makirora makiona aca haha munene wajairwo koru uyu ni muhindo raneo ni ODM makimwira president na niki koragwo ndathikagiriria akimathikiriria mukuona atia ndukaneana itie icio cieri
na president akimaigua tondu mamwirire atiriri tuthie page 4 wona waneana kia majority no megũkũhagũra no kuhagurwo ni andu aya andu amatukite na ngoro theru aca no mari kuhagura wona waneana giti gia speaker no uri hagurwo ta imagine thirikari itari na control ya bunge no hanyitane haya na uwe giti gia majority ni gia bata muno na giti gia speaker no gia bata muno akirwo haha ni ugwithirima mutino ni ugwati ndukanengera ODM ite icio akimoria riu ri njeke atia methere ite ingi nikio rona maretheirwo ite cia kamiti na ite ici cia ma PS tuli hamwe noti cia ikiria kinene gia speaker na kia majority kiu president ni alio ni andu intelligence waneana ite icio erirwo arege na kio biu etiguo yes icio waneana tareke thome na githungu the NIS had informed the president that the majority leader position was too powerful to be left in opposition hands. NIS area president gite kia majority leader gite kinene muno kunengerwo mungethaniro. The National Intelligence Service warned that the majority leader could undermine the government's agenda in parliament, including the budget, and create an opportunity for impeachment. Na rumenya no mahũthĩre gite kiu kwamba kwandamaini thirikari na macoke makweherie makohagũre. Haya. Hena mundu muthuthuragia maundu ma siasa uretwo Herman Manyora. Ni aria metagwo athathauria maundu ma kiuteti. Arauga politics is not a game of love. Siasa itire wendo. Itikwendana. Acha siasa ti wendo koragwo kuo. Niki? Ni tharo. Ni mundu ari kiria ari. Ni kata guthara witharire no tharire andu anyu. Siasa Njoroge ti muthako wa wendo. Ti kiria ya mundu na mwendwa wake. Acha na ti kanitha. Siasa itire urata. People always take advantage of situations and people. Aya. Ni ukarora handu ungeguneka atia. Wana kindu ngirio karia. Ni warora mundu uyu kona ni atwikire week ungiguthira ha. Umweherie. Kama bado anapumua. Ni umweherie. Nigetha ukorwo we niwe wi hau. Ni ugo take advantage. Haya, it's a game of opportunities. Ni haria miekeri, ni gucaria mweke. So identify them. Saria mieke yo. Grab them. Migwatire kia hinya. And run. Na ure ihenya ta kurahia. Ni. Uko niguo siasa cithiaga. Siasa ni woe kiria kiroyo. No thi ihenya ta kurahia. Professor Manyora ni arauga atiriri. Undu umwe oi wa Raila ni ati muico Raila akarigiana kuria muingi uri. Koguo Ruto ndakamwihoke muno. Na angikorwo muingi wakwa mwena wa Ruto ri ni ku Raila agakorwo. Angikorwo muingi ndugakorwo mwena wake ri Raila athiaga kuria magiri ari. Magiri ndakuria ni andu ingi ungikora andu ingi handu ri metagwo magiri. Ya ukeyuria ikai ni ki magiri oimira. No warakaria magiri no wakenia magiri. Niki magiri eka. Okay. Yana rito rihana kumacinura. Tiko cinura niguo andu ingi me hamwe metagwo. Taru juma muthigithie ndwari handu. Kou arire kwari magiri. Kwari na andu aingi. Yone ni magiri mokite. Ni uracira. Ni uracira. Riu arero ndukehokera ira muno. Amuno acenjie na nacenjia. No president ri ohani ni ndukambe kuma hau. President ni araũrio atiriri urarehire Raila niki thirikari-ini. Aroiga ni ndamurehe ni tondu wa kindu gitagwo national cohesion. Uhoro wa bũrũri kũgĩa na ũiguithanio. And inclusivity. Njoroge, president arauga twi kindu kimwe, twi bũrũri umwe na rũciũ rwitũ ni rumwe. Oguo ndangenda gutiga andu amwe na thutha eta president. Arenda andu othe mathie karugendo kamwe. Twi kindu kimwe. Nikio ararehire Raila. Orio tone aratindikwa kuria nikio wakimurehe. Oguo angikone guka gikuyu-ini ri ndeciria njia ni agakimurehera. Ya nikio giatumire arehe Raila Odinga thirikari-ini. Ndwara hari ukwenda riu. Nikwena nguonaga atiri taru ngenda kweheria president gite-ini ri. Gubataraga at least 1/3 national ward 116 MPs of the National Assembly. If two-thirds or 2/3 MP vote in favor, the motion proceeds to the Senate where a special committee investigates. A final vote by 2/3, which is 45 out of 67. Nugo no mundu heragio gite-ini. Na nwira president atai na Raila haceke. Raila arokire kumuteithia muno.
Na kwa jamii senators Mount Kenya aigana. Kirundo senator inge ni senator Mount Kenya hakuhe othe matiko mwena ucio. Turari horo wa Kirinyaga, Kiambu, Murang'a, Nyandarua, Naikuru Laikipia na Laikipia. No Wanyeri tu korogo mwena wa president. No tareke njuri kioria. Ta mundu toy. Tondu ndikiwe. Na moje tekiri njoria. Koria. Raila Odinga ri mweshimiwa ri. Arokire guteithia President William Ruto kana arokire guteithia bururi. Kini kioria kiega reke macokie. Ikinya riri ria Raila gwitikira kuruta wira na thirikari ri ni ria guteithia president kana ni ria guteithia bururi. Tondu ni wega turirikanaga Njoroge atiriri ni hari thirikari na ni hari bururi. Icio ni ndu igire tofauti. Tuamwe. So Raila arateithia thirikari kana bururi. Kana ni bururi arateithia. Ingiona nje ona ogene. Aya. Tuthi page ke. Page 6 uria ODM mateithikite. Uguo Raila na Ruto mararutithania wira. Maseneta ma ODM megwetingoria ndiye mugo gikukiwa egwetingoria take. Ndiwe riu ni marahirwo kamiti cia bata. Taru seneta wa Nandi witagwo Samson Shararage araiga atiriri. Ona utekwenda Raila ri muinamirie. Tondu he knows how to reward and maintain loyalty within his ranks as evidenced in the appointments in parliament. Ati Raila ngikarania nake ri omwikare hakuhe otuike wake ri no ukagunika ndatiganagiria andu ake ndatiganagiria andu ake. No seneta wa Murang'a Njonyoto ni araria akauga ite icio Raila araneirwo ri ni ta kuhakwa arahakirwo ni ta mahaki araneirwo niguo seneta Nyoto aroiga ni ta mahaki araneirwo ni Ruto nigetha amunyitirire amuthirikari ya Ruto irari haceke irari hatikaini. Tuthiete uhoro wigie turi hau mwena-ini wa page 6 turona ndeto cia kuma kuria county ya Meru na Tharaka Nithi. President William Ruto agibanga gucera kuo ri he maundu agakora ni agakora uhoro wigie kuhagurwo kwa governor Kawira Mwangaza niguo Njoroge tondu andu aingi kuria Meru ti akenu ni uhoro ucio. Tuamwe haya undu ungi agakora ni uhoro wigie kuhagurwo kwa Rigathi wa Gachagua athie Meru na athie Tharaka Nithi. Tondu no igwe kuratuika ati taguoko gwake kuronekanire hari kuhagurwo kwa governor Kawira Mwangaza. Ugo president athie Meru ni agakora ndeto cia Kawira kuhagurwo na cia Gachagua. Kuratika atiriri atongoria aria nene muno Meru ri the exerted pressure on Kenya Kwanza leadership for Mwangaza's rejection in return for support. Ati matindikire Kawira Mwangaza eherio nigetha nao masapoti thirikari. Mage kagaruruka tondu mundu ni mundu. Njoroge ni mundu ni mundu. Ni muno. Page 9 president araiga ndegutiga kuheaga kanitha mbia. Aruga mbeca nacio. Na ndekwirwo ni andu. Na araiga atiriri ati we ni ahetwo kanya ta mwaki wa makanitha na ni akite indo nyingi na ni eguthi na mbere na gwaka indo nyingi. No imwe ki maundu maria tangitika ni gwaka kanitha. Ni arariria na Githweri arauga atiriri ati tutamwaibisha shetani. Shetani nimeguconorithia Shetani. Shetani hawezi kutuzuia kujenga nchi yetu, kujenga makanisa zetu. Shetani na watu wake wanaweza kasirika wakitaka, lakini tutajenga kanisa. Ama mnasema tufanye namna gani? Njoroge, Shetani na watu wake no etwo Shaitani na andu a Shaitani nea ndio by then etwo Shaitani etikio ndĩroria tondu Shetani na watu wake rugamira hau. Shaitani no
na andũ a caitani nĩ a na matikũgiria twake kanitha nũ ũragiria kanitha yakwo nĩ ũrĩ wona caitani nĩ andi ũrĩa hana nĩ ũrĩ wona andũ a caitani aca macamanagia ko kũgiria kanitha ciakwo ona ndiũĩ shetani na watu wake. Shetani ni nani na watu wa shetani ni kina nani? Nĩ kĩũria kĩoka meciria-inĩ mako. Coka page 8. Page 8, okay. Nĩ tũrarwara mũrimũ wa TB. Na ti mũrimũ mwega. TB kwaje kwa njũru mũno. Ũmũthĩ ngathĩti ĩrauga nĩguo mũrimũ ũyũ ũraririkanwo. Na mũrimũ ũyũ ũrwarĩtwo nĩ andũ ngiri 139 kuma mwaka wa 2023. Andũ arĩa thaa ici mena TB Kenya nĩ andũ 133. Njoroge. Oi. Nĩ ũĩ dalili cia TB nĩ irĩkũ? Gĩkorora gĩtarathira na rĩmwe kiumaga gĩkorora mũndũ akoraga thakame. Agaturwo nĩ gĩthũri piũ. Akaigua mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Ona ũkaigua bado naguo agacoka naguo mwĩrĩ ndũrenda gwĩka. Kũnogerera. Ũkona mũndũ nĩ ahĩnja. Agacoka agatũra ena kĩrugarĩ. Na agacoka ũkona ũtukũ ũtinda ũgĩthigina. Nĩgetha wĩgitĩre mũrimũ wa TB rĩ, wagĩrĩirwo ũthecwo njanjo ĩtagwo BCG. Kwanja kuma harĩ twana. No rikana njanjo ĩrĩa twathecagwo mũndũ akarema haha. Ĩyo nĩyo BCG ndarikana. Na ngũciria ithuothe Kenya nĩ tũrĩ. Mũndũ othe Mũkenya nĩ arĩ. Tiga arĩa matathiaga thibitarĩ. No aingĩ nĩ twathecirwo twĩ ciana. Kumbe nyamũ ici twathecagwo twĩ ciana nĩ citeithagia ũũ. Mũno. Nona nĩ iragirĩrĩria kĩrĩa. Haya, wĩtheme mũndũ wĩna TB. Angĩkorwo mũndũ na TB ndũkamũkuhĩrĩrie kana ikare mask. Haya, na kũrĩa ũraikara rĩ ũtigĩre kwĩna rĩera nĩ rĩraingĩra na ũtheri mũingĩ. Tondũ TB spreads more easily in closed spaces. Tũ handũ andũ makimanĩrĩire nĩ horu mũno. Na kũndũ ũtarĩ rĩera ta studio. No studio itikona kĩrĩa. Studio itikona rĩera, ta studio kosi kwanja gallery. Kosi nini mũno. Andũ makinyanĩirio kariagwo na mũndũ. Andũ ta 10 na kĩndũ. Rĩu mwangĩkorwo na kĩrĩa nĩ ũgwati. Ndiga na huko nĩ kwega hena space. One gũkũ nĩ kwega studio nyingĩ. Masi araikara hau Karanja arĩ kũu. Kiprono Maina arĩ kũu. Nguga studio cia Rifaroli. Nĩ cio icokanĩrĩire ta kĩrĩa ta bathi kana Nissan. No ruta gũkũ rĩ. Gũkũ nĩ kwari kwĩna wari kwĩna mĩaramano. Njoroge ũgĩkorora rĩ na tiwe ũrerwo. Nĩ harĩa story yoka wĩna homa. Rĩrĩa ũgũkorora, cover your mouth when coughing or sneezing and wash hands regularly. Okay. Nĩ ũndũ wa TB. Get tested if at risk. Nĩ thiĩte handũ kaigua nĩ ũrarĩ handũ wĩna ũikarĩte ũgwati-inĩ rĩ thiĩ ũthimwo. Complete TB treatment to prevent drug resistant TB. Haya. Unaona dawa icio mũndũ anyuaga mĩeri 2. We nĩ njũru we. Yani ti njũru pase no nginya ũrĩkie. Ũngĩakũrĩkia ndĩkaigua mũrimũ ũcio. Arabu no waigua atĩ kwĩ mũrimũ kũyũkaga ĩkang'athĩria ndawa. Ndĩraigua ndawa. Ndawa nĩ ũranyua na ndĩreka atĩ no ndona haha njanjo ici twathecagwo rĩ. Nĩ ndacokeria maitũ ngatho. Nĩ gũtũthecithia njanjo icio nĩ iteithagĩrĩria mũno. Na rĩu tũrakĩrwo maũndũ mangĩ maragia a Kenya ona HIV. Mũrimũ wa HIV nĩ ũrongerereka mũno. Kĩndũ kĩngĩ ndona kĩ hau nĩ rĩrĩ. Ona hau kando. Andũ aitũ ethĩ rĩ mena thĩna wa meciria. Andũ aingĩ ethĩ. The rising prevalence of mental health issues among adolescents signals a looming social crisis in the country. Ũguo wona mũndũ mwĩthĩ agĩka kĩũndũ rĩ. Abĩmenyeka ena thĩna wa meciria. Nĩ marathĩnio nĩ meciria. Andũ aitũ nĩ kwenda marorwo mũno. Tondũ na mũno kĩrĩa kĩramagia kũringana na ndona rũgano rwĩkĩtwo rĩ. Nĩ marakora aruna ao masucceedete mũno ukana tongenda kwigerekania kana karigo kawe tagithomire kana we kari kiwekire tugakora mundu mathoma nake ni agire ngari ni ahikanirie na nicio arahura selfie kuria agitumaga social media riu mundu akajia kuona kwimena ni maremena muno reke ndimere mundu arathimagwo na njira ciake Ngai ndarĩ thome atoe ndukerirĩrie marĩa ũrona na mũndũ ũngĩ maku menjĩra ndukemene atĩ tondũ mwathomaga na Njoroge na Njoroge nĩ atongire we ũrĩ othĩ acha onawe rĩ nĩ mũthenya ũtakinyĩte koguo ndukarware ũgĩciria ũhoro wa
mundu uri ungi uria maica make mathiete wega ndukegerekania na mundu na ndukegerekania wakorwo waguthie maguru thie maguru akorwo waguthie na nduthi thie na nduthi akorwo waguthie na ngari thie na ngari ndukegerekania ndukagie stress ni undu wa maica maria angi maraikara acha atiriri page 10 haria kianda ri hena mbica ya Kalonzo Musyoka Ndego Wanjiru na Ngaru ya Junior na thutha ngona murata wako muno ito chairman Ben Githae no na thutha hau ndarona kabi yo ndinge no ndi muwe no cio hau thutha na haria gakona-ini Kalonzo Njiru Ndego Wanjiru na Ngaru ya Junior mahurwo mbica haha no ngathĩti ndirauga nĩ kumararĩ wari uhiki ucio ndakwira wa baba Ngaruya iguko ndi kundu gitogothi haria kamirithu ate Kalonzo nĩ araugire Azimio nĩyo ina majority niguo aigire irakaga gũgĩtongoria nĩkĩ agĩkona ina majority niguo riu Kalonzo riu no Azimio kana aimire Azimio niĩ ndiũĩ ũhoro wa mũndũ ũcio Njoroge koguo na gĩtĩo kĩnene mũno njĩtĩkĩria ndikaria ndeto cia mũndũ ũyũ tondũ erire mũrĩithi wa ngathĩti ya Nation your name betrays you ngĩiguaga ti ndeto cia kwarĩrio na kũnja ndeto ndaiguire niĩ wega akĩra mũrĩithi wa Nation tondũ etagwo mũrĩithi nĩ Mũgĩkũyũ Kalonzo amwĩrire your name betrays you ngĩiguaga koguo ndikũhota kwaria mũno ndeto cia mũndũ ũyũ riu arakiuga ati Azimio nĩ ĩratongoria nĩyo majority ngakĩrigwo atirĩrĩ angĩkorwo nĩyo majority tio magĩkĩna thirikari Kalonzo kĩama kĩa Wiper kĩa Azimio niĩ ndiũĩ niho ndakũra ndikwaria ndeto ciake tondũ ti ndeto nduĩire ti ndeto ngũmenya nĩ ũndũ wa mathaa no tũrĩkĩrĩrie no tũthi kwa mathako nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na ngathĩti ĩno no nĩ tũrakĩra ũhoro wa rĩrĩ wa mũrimũ wa dementia mũrimũ wa kĩriganĩro na ĩragia andũ aingĩ mũno kũratuĩka mũrimũ ũyũ thĩ yothe harĩa page 3 ya Health and Science thĩ yothe mũrimũ ũyũ ũrwarĩtwo nĩ andũ milioni 55 o mwaka andũ milioni 10 nĩ marwaraga mũrimũ wa kũriganĩrwo thiĩ page 30 na 31 tondũ thate turi nĩ ũhoro wa mũbira na nĩtwa ũgweta ngathĩti-inĩ page 31 na 32 Safari Rally mararĩ mathako ma Safari Rally ma gũkũ Kenya kũrarĩ andũ maraihũrĩte kũrĩa Naivasha ona nĩnjũĩ kũrĩa andũ maraire rĩrĩ andũ maraire kĩrĩa maraire barabara nĩ ũndũ wa jamu yes rĩu no kwĩhumbagwo ũgĩthiĩra rĩ kũrathire wega okay ndakwĩra kũrarĩ kwega kũrarĩ kwega na mũndũ ũrakĩhotanire nĩ ũcio ũrakĩona wĩtagwo Elfin Evans na Mena Scott Martin nĩ wega ũguo thengio mũno nĩ tondũ wa mathako macio ngwĩciria tũkinyie hau nĩgetha ũgĩe na ihinda rĩa ũmemerekia mũrĩhĩre twĩna mũndũ gwĩtwo Paul Waiganjo kambuni ĩtagwo Brico Homes na niĩ thutha ũcio tũgũcoka na mweshimiwa Duncan Maina wa Mathenge wa kuma kũrĩa Nyĩrĩ taũni tũkĩrora maũndũ moteti na icera rĩa president Kĩrĩma-inĩ na kĩmwe gĩa ciũria iria cikũrio mweshimiwa nĩ gĩkĩ atĩ marakinyire Nyĩrĩ kũragĩa tension mweshimiwa DMM mweshimiwa wa Ndeto na mweshimiwa Kĩrĩma Mount Kenya mweshimiwa wa kũrĩa Othaya ngwenda kũmenya kana makua tension na mũhuko tũkwatuĩka marakinyire kwagĩa tension yes tension ĩno ĩraigĩtwo ha nĩ kũnjĩra na tũtiratheka nake gũtirĩ mĩthako haha rĩu nĩ ciũria serious yes he mũthuri wa njĩra gũgeithia etagwo rĩrĩ Bismarck ona Bismarck akorwo kũrĩa Thika nona Bismarck wa Thika gĩthika mũno Bismarck wa Thika na ũngetheria andũ othe a Thika asante sana nega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ ũyũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Brico Homes na twĩna CEO wa kambuni ĩno ũgwĩtwo Paul Waiganjo niwe CEO wa kambuni ya Brico Homes na wĩra wayo nĩ wa kwendia mĩgũnda mũndũ ũgwĩtwo Paul Waiganjo good morning ndĩrenda ũngĩ makwĩna maũndũ maingĩ mũno no mũthĩ nĩ ũkaga na ngobia tofauti andũ nĩ makwĩne ndiramenyaga kwanja wĩ mũthathaũri wa maũndũ ma ũteti nĩ ndĩrĩ gwĩtaga haha tũkaria maũndũ ma ũteti haya ndiramenyaga wĩ mũndũ wa maũndũ megiĩ ũhoro wa kũina nĩ tũkĩũĩ
riu tutiakio ati muhuri wa biashara maundu othe ni ma riu maundu macio mothe ri ni makwa na gutire gikuga gutire mundu wa mwena umwe tabanga na riu ningi Njoroge ningire maundu macio mothe o toria hihi ona andu ingi makire namo uhoro wa gukiina kiu ni kiheo uhoro wa gukorwo ni uteti kana leadership nyenda kwaria muno undu wigie utongoria I've been a leader all my life kana muturire wakwa kuma de primary de secondary de college muturire wakwa othe ona guku ikundi ndi twikundi nyingi muno boraga ringi ona thurirwo na itari ho koguo riu uhoro wa leadership gikoretwo naguo na ningi muno makiria ngiri mu biashara na ndi muhunja uhoro ure mwega wa Ngai indi ni nikio wambiririe na gicoko kiambiria kambuni ya Brico Homes na rajira kambuni no wambiabirie nigetha rindu watuka mutungatiriro thia kuhoya ndobia ungenda gwikara wega ri wirutire wira ona Biblia ni ugaga atiriri kiguta gitikaheo irio kire kigikwene ngaragu riu ungikigutara ni uguthina muno na ni uriragiria gathuti kega takawina ko na ndurikonaga tondu ndurakiruta wira koguo njira njega muno ni gukiruta wira na Biblia ugaga ati Ngai arathimaga wira wa moko ma mundu ndio ndaigua ugite arathima wira wa kadua ka mundu no wira wa moko ga mundu very good riu ri mundu gwitwo Waiga Njori umuthe woka naki umuthe ndoka tondu ri Njoroge maundu matwana mari haha na tiria mbere na tiria keri na tiria gatatu we ni tukoretwo haha twikeria uhoro wa biathara ya wigithia na wendi wa migunda na ndi turari haha actually kindu ta mweri iri renda guthira tukihe andu mwihoko wa kwigithia tondu kwendia migunda to kwendia ni wega kuonia mundu gitumi kira kingituma agure mugunda ni wega gitumi gia kuonia mundu kira kingituma kuonia mundu gitumi gia gutuma aigithie tondu migunda ni yanagirwo oro muthenya kungikia gutukire migunda no kwendia radio na ndire hindi igatiga kwendio na gucokia thutha hanini research in 5 years ago yaugaga ati among revenue making or collection ya revenue iri yari iguru muno top 3 number 1 yatuka ni property number 2 igatuka ni manufacturing number 3 ni digital space no there is maundu mathieta macenjetie tondu nuona riu ona ithu turendia maundu na digital megie migunda na maundu maria mangi mothe no property ri gutiri hindi ikaga value na nikiro no muthi turendia mugunda wi mara uri TV ri tha ici na mugunda onto irigite Njoroge wi Joska Mala reke tuone nigetha tutware riri ndo tutware nginya kuria Joska nigetha mundu tari wathie Joska ri Joska iko Joska ri haha wahetuka Ruai county ni ya Machakos ihakanite na Nairobi na ni ndaika 30 gukinya Nairobi CBD uguo Joska ni handu ungigura mugunda wake mucio waku na wikarage no gokaga town oro o muthenya ni kuo ku na mugunda ucio ni wito no ntu irigite na gitumi kire gituma tu irige mugunda ucio Njoroge ri ni kuonia kindu gito sense of ownership ati ni kuonia andu atiri mugunda ucio ri ni wito kuna na tukawandika ritwa na namba nene iyo tore Biblia kiuga ati ndikaga icio ne kishanyuna na namba nene ati no gitombo nginya ni mundu rihenja niki twandikaga miundo maritwa maitu nigetha na mundu ungitwara tondu rimwe ri no ende gwitwara we mwene no gukwira tugukwirira ni ha ugagitengera ugakiona mugunda ucio ni munene tondu na broti ta 400 ungikithio kirorera mugunda ucio na we ni faces ithatu na face imwe ni twendetie na tugathie riu hihi tugikiheaga andu titles ciao kuringana mirhe yao koguo guku ni Joska Bala na size yaguo ni 50 by 100 kana 8 of a acre turakiwendia 400 ma 80 na by the way wigaga ciringi 100 a deposit na tuna option ya kuriha kuma day 1 ginya up to 6 months. You can imagine such a big period of time ukiriha mugunda gitumi gya ukia kugura gikiriki tajirati ri kuruko Joska naki amenities iria cikwiririe mugunda ucio ni iriku amenities iria ikoragwo kuo ri thiku ici ngura maundu macenjirie tu ri matangathaga nga kwina mai kwina thitima riu ici ikoragwo iri ngano cia uthoni ugikua no ni atiriri mugunda ucio thitima cia kwanja thitima ri nene muno power station ya Ketraco is actually 500 meters hari kuma project ni itu uguo kiu ni assurance ya ati thitima ti thina mai mekume mugunda ini no anyita mathukuru mothe area to ni gwake gukire na andu mekuo ungikira ni ukuona kwina micekire kuria na no nginya hihi matura macio maikorome na andu kire kiratuma oneta gwiko na eneri ni tondu cio niguo mugunda witu cio wothe of course ile nyumba cikire kuo ni sawa tajirati ri wajira ndari hakashi ni 480 wale hakashi ni 480 no ndani ana igana uya deposit ni ukuheo process ya gukiriha kana period ya kuriha nginya mieri 6 mundu angenda kwaraniria na nyua aba itu ndi huthu ndakuri yo kaire nginya ndiheja kuria gwitu ngorika ikoro 0721 0721 077 077 iyo ndio namba ya ofisi 0721 077 077 na ningi no tukirenge tondu of course tu namba ta ithatu ni tuli 0768 822 007
isi mudo ahura thigwera gwatia taru ngihura 0770770772 waragio na gitio na wendo na thayo wa Ngai. Welcome to Brico Homes. Ukwenda tuguteithia atia muru kana mwana wa ithe witu niguo neko tugenda igwa ndakenio ni mugundo wa mala yes wahura thimu icio ni ugucotora ni kugena information yothe na namba icio cionaini citu ciothe kira handu ngikirora ni ugwiciona na ni wega kunjira hindi ngene mwahingurire wabici ingi twina wabici ingi by the way andu kuria Nyahururu tondu Nyahururu gwako ngundu twina project tukoretwo kuwa in fact twina project ta kanana tha ici kuria kundu gwitwo Nyahururu gwako ngu na tukiona andu ingi mundu ni marathinika tondu andu a Nyahururu andu akuma Naikuru andu kuria gwitwo All Kalau ni marenda gukorwo magithie ona hindi turathi site visit koguo ni turahinguria wabici ingi Nyahururu hare opposite office-ini cia governor kuria Nyahururu ungithia hau iguru ni ugukora mwanake wetagwo David Gathogo na ni ukora rugamirire office ya manager na team yake kou nuko twina office nigetha gagitwaragwo mugunda riu matwaraga andu mugunda o muthenya project citu ciothe cia kundu gwitwo Nyahururu na Nyahururu wajira wina indo kuria gwakongo ni ha gwakongo ni riri wauma Nyahururu torathie na bara ya Nyeri uhetuke handu hetagwo Mairuinya Beho jethi hetaga mafo Mairuinya uhetukire cau fondo hare secondary ugukinya gwa Kongo no anyita no ni mwena wa Nyandarua ti mwena wa Laikipia tondu mwena wa motho ni Nyanda ni Laikipia ni ukuingira he handu iganite na bara ya guthie kundu gwitwo Sarama iria gutwara nginya Nanyuki riu ithu twi mwena uyu mwena wa Nyandarua ni mwena wa Ndaragwa constituency ya Ndaragwa handu hetagwo Nyonjoro riu ndagutwara gutwarite nginya thiini wa base rigetha riri tukihota gukiguithania tondu nditu ni mendete riri kirito association akaigua ati handu hau arigwa ritwa riu ri ni ria kukuitagwo Nyonjoro na Nyonjoro ni muria muhuri biashara munene wega ni murata witu uria contractor wona rugitwa Nyonjoro ta njira kiri haha Nyonjoro ri muredia atia turedia 200,000 aya iyo meri wiga 50,000 na no tukwe option ya kuriha nginya na meri 6 ndakuria atiriri twendaga gukorwo twina project cingihota kwa company ni andu othe mundu hihi uraigwa tethe muno na mundu ngienda kugura project iguru na for information Njoroge kwenda twendeire project cia gwakung'una ni makite imi ciao ni haraihu kuma Rami ti haraihu muno no ningi wakigwa ni meriri ti kilomita 1 ni ugwithie tondu bara ciaku thiini of course ciothe ikire Maram na ni guthie kilomita ta 8 kuma barabara-ini no ni kundu guikaragwo ni matura-ini macio kugwa Kongo na korwo hihi no matwikire video no wone uri umurimi uria mugunda twi hau turimite he mugunda tunaguo turimite wina nyanya wina itunguru na neighbors no monio hau mwicio no magitwikire video icio mugunda ucio na Nyahururu gwako ngori niki mundu agikana mugunda ucio ni wambere no uikare wake mucio waku witurire kuo number 2 wavata muno no urime tondu urimi naguo kirina vata na agribusiness ni ni tuheaga mbeca ino project no marehetio current ino yari yakainda gata ino ni yathirire no riu ino twathiite kuo ino ni actually 2 years ago no twaninire no itikiri hanirie muno neno mugunda oro tutemete barabara-ini ici wagatatu Njoroge no wigithie mbeca ciaku tondu reke ngwire okorwo he kindu kiragia value na kirahaica na ihenya bei in terms of uria bururi urakura ni migunda na tukoragwo hatukenera ni matukoragwo biashara-ini na ndungi himeciragia twaragiugo tondu ni kwenda turenda gukienda no wega nigetha tugithukume no kihotana mani ati biashara ya migunda ni koretwo iguru muno kana value ya delivery wa Kenya ni uraica muno na no kindu kiega kinginyiha ni githaranaguo muno noguo niguo mihunda ihandite tabe ona tathiite project icio ngwina citoi na project nyingi ta ndirikania namba yanyu ya thimu na mundu na ofisi yanyu cieko namba itu ya thimu ni 0721 077 077 iyo ni ya mbere ya keri ni 0768 822 007 na ofisi citu ri cikoragwo Jewel Complex o haha Roysambu nyumba itagwo TRM nona nyumba ino nene icicio TRM ndakuri ni abbreviation ya Thika Road Mall haha Roysambu ri ungiuka office he nyumba nene icicio itagwo Jewel Complex ungikinya hau thi urie kwa Paul Waiganjo na ndukorie Brico Homes urie kwa mundu to Paul Waiganjo urehagwo nginya ndeihi na bakarika bara bothe be hau Roysambu then ugiuke second floor wauma lift the first office iyo tikuo gwitukora na tukoretwo ho miaka iyo itano twaragia ohoro uyu mundu tareke Julia tiri mundu gwitwo Waiganjo na nwega mundu kare akiuragia wajira maundu mari lese timarathi makurite na njira nene yes na kuno ko mundu ngiga mbeca kana wigithie kindu no gacoka gitigote value no guthina na mbere na kuongerera value tiri nduri hindi ubuthaga tarire mwanjirie kwendia ri niku ungirutira wira uria kwaimaga no uria kuraima tha ici utira handu tangirutira wira Njorogereke nguhe project 2020 hindi covid yokire kwa hingo bururi-ini Ngai agituteithia toni ari tha nyingi muno we ni tutigiakirire Muru tutigiakirire handu hegwitwo Blue Post Thika na no nginya twendie migura ciana citu irie Ngai ekoro ni atuhete project ici kundu gwitwo Juja Farm athi twendagia 350 thaici handu haria twendagia 350 ri haru maciringi 900
2020 ya COVID. It's only 3 years ago. Yeah, of course. Tondu ni gwakirwo wa mbere na ni kundu kwa nakwo. Ni gukuraga muno. Number 2, twaturaga twiraga andu o uguo ndiramera o muthi. Ati andu akwa thiini wa mwathani. Gurai mugundo turendia athie. Tondu riri barabara ya kuma Juja town guthie nginya Juja farm nirekirwo rami ni gugacenjia andu mageciria no uhoro wa gukendia wiye wakwa muru wa baba uhoro ucio be ni uwi ati kuma handu hegutwo Juja guthie nginya hare Juja farm hari na rami metro bathi citagwo cia metro na iringi ciothe riu ni ciakinyire kuu ati bathi uikaragira kuma Juja farm igakurehe mwe kwa mwe itari rarugama handu tonde ihurite igaginya kurehe ginya Nairobi noguo niguo kuria wa matura ukoragwo hana iyo ni number 1. Number 2, he mugura tukore tukendia haka makizina no tuka kwaria horo waguo turambiriirie mwaka muthiru turendagia 750 750 mwaka muthiru haha gikumari last year Njoroge as we speak mugunda turahingura tondu uria turendagia haha 900 tukwendia 1.2 million tondu migunda ni haicite bei noguo niguo andu matura maugaga ndakwirie wakiri murata wakwa itakwenda gutariria haha aikaraga ha thome riu ningithia gwake tondu akiri muthuri anjiraga oiganjo uhoro rero ndu wa migunda ri uguo niguo tweragwo guku ningira andu atorutithanagia na wira atiri gwa thirikari ni tweke atiriri tugure itwe group makona ni itheru mendagirio thome 1995 girigana rimwe thome no kaheo mwaka munene hinda-inĩ ni orihe as we speak thome ni milioni 20 ena Kasarani ri hare Equity ku kwari itomboya na kwari na mathaje na kuihurite mai andu matingiendire kwendagio ciringi 30 1995 96 makigura thaici hauta na biroti ya milioni 40 50 to ni commercial nduri kindu kiona onoguo noguo gukahana kure Kamakis na kure kungi for information Kamakis ino ya biashara ri ino ya nyama na mundu maria mangi ma njohi ri ino ikiri ngumo tondu uri ikiri ngumo itura ri irendagio muthenya ungi ndirio guku nie ndi mwanake turio nawe irendagio ciringi 600 900 fara ya Eastern Bypass mathe Uhuru wa Kenyatta roka amehutithia do you know as we speak mavengi NCBA Equity Cooperative Bank Naivas Quickmart ciothe just to mention but a few ciothe cihurite ku undu uri ungi wa bata na wa goro muno ni uyu ati andu aigithia aria matura ka mukunji na ingi matura Kijabe Street Njoroge no ni mathambire town magicoka mwana wa Kamakis kari Westlands yenge ungithie Kamakis brought ihutĩtie rami ici irendagio 600 700 theci ni million 25 uguo niguo bururi urakora baria ngeka ya kuria tari eka na ni wega muno hindi turekwirira kindu oyo koga kiigithia nigetha wone value na kafuroti wega wako ri mundu ni agia na emergency ya mwana thukuru hindi kwali to hamuno kanyitaga ugakendi henya na ndwendagio ure wagurire thini wa history ya bururi wa Kenya kindu kiria utendagio ure wagurire kiaicaga bei no migunda ngari wagura muthi athie bara ya hutia tiri wa Kenya yumite Japan bei yao ne yagwa no mugunda uthie gukembatagira o muthenya kwa muthenya ukwenda ndamarikania namba kandi mera office marikania don't stop jogu don't stop tamurikania namba cia ucio riu ni muira watiriro kwa ima 5,000 arafu ucio no turite acio ni andu aria riri monete ruire gikura makamikuria because is an elder na ni muthuri wa itura don't stop ni mwendia wa ngari ndenderagia ngari tene ri to turatondagia nake nene athomithirie wira ni na bara membre moto samurikanie mweha ithu tukoro hale Jewel Complex for example second floor oha roisabu warigania turiganitira TRM nyumba itagwo Jewel Complex namba ya thimu 0721 077 077 ugiura thaici ni kwena mwiritu itagwo Mary na 0768 822 007 nao ni kwena mwiritu itagwo Ani na nimeo ku direct we orenda Nyahuru gwa Kongo we orenda Juja farm we orenda mugunda witu wa Matu we orenda mugunda witu wa Nyeri we orenda mugunda witu wa Kamakis nimeguthi makurikanitie hadera ututwara ginya kule kudugo gwitwo Kamakis iru tuthi Kamakis tone mugunda ucio rohana riu ri wajira nige kumari gwitwo gikumari na ivarabara igiri wigagira hare Kamakis kona kana ucoke aremu mamona wa Juja farm ri hau hevarai hau githingithia kwehendia tangathaga atiriri ni gugekirwo bypass vareyo ona nie tondu ndiakendagia migunda ngecira ni ngano iria cia Abunuasi riu ri county ya Kiambu ri barabara yo ni rambirie guthondeka na barabara yo riumaga Juja farm 7 minutes urikora ukinyite mwana wa Kamakis Eastern Bypass ya guthie kundu gwitwo airport mugunda ucio Njoroge turi na project ya kana he mugunda turendagia 700 tukiongerera tukendia 750 turarehe ungi turane guo ha wa 900 riu uyu wa 900 ona ndahura thimu thaa ici ngioka ndero tigarite broti 3 cia 900 na ici igire
ni kwigiro deposit meaning tugutuko na broti imwe not in another project niyo tureka value na mathafu kuringana na turagurire but rest assured ndigukoro ithe wa milioni no ikoro between 1.2 1.3 na twekwenderia uguo ni gukuonithia ati handu hau ni harakura ino ni gikumari secondary na iriganite na gikumari primary riu twe ni ibanaya anyita ciana iria ikorwo ku ni nyingi muno na cikaraga matura macio tondu mwana wa grade 1 na 2 ri no ikorwo kiumite thika na githira gikarago itura riu na nikiro na thirikari makiria thukuru tareke Julia ndona we mundu mwihoka kunginya ni ratwira atiriri mugundo cio ndungiuma thi woguo kuringana uria kuri how is honesty very important hari uhoro wa wendia migunda honesty ri ya migunda ri ti rurimi na tishugo cia kanua na tingano cia marimo honesty thini ruga ya biashara kindu kembere ni kwamba kuona kiri uragura wakero geka diligence wagatatu gakiga deposit na muno wa kanari ugakiriha ugakigira mugunda iyo ni honesty no rugu icio gutindo kirirwo ndu na kanua na ruremere icio itikoro iki apply honesty ni kwenderia mundu agure ende handu no coke munegere taito na ndakurithio Njoroge tutigura mugunda tugeterera aria angi mari hende getha turikirie mwene taru mugunda ucio raigwa turahingura taito irito-ini ria Brico Homes already we ni warikio gatinirio wako kana tukeherandira rucuru tuikaine na maundu ni mangai twendaga yuga atiriri principle itu imeragia na karia bukana karia meretie noguo ni kuga atiriri tutiendaga ngururanio cia ng'ano cia migunda tondu rucio no tukorwo tutariho ndingenda ati andu magoka Brico ndakuria ndiguka ati mauga ni magurite mugunda kamakis maheo taito cio mahinda macio twendaga immediately once you buy you get your title. Thank you. Yes. Haya kogo wajira wina Mala Joska wina Nyahuru gwa Kongo wina Kamakis na ko hutiria mwina Jujathi tuna Jujathi na kuteria da kwa project tondu ni ndamenyire undu umwe Njoroge andu ituri thiko ici ire kuma inde covid yokire andu ni magire na githomo gia atiriri bururi uyu nduturagwo muno na kia mundu ni kiria arite tondu gutire thina wari munene muno tore wari ku mahinda ma covid wikaraga pipeline nyumba 6th floor Njoroge na kwa covid na thirikari ni yanirira andu maikare nyumba no ikaraga single room kana 2 bedroom ugutora ciana cia kuko na ciana itingi understand mwana wa miaka 2 wira wake ni gutavatava kana wa mwaka umwe andu ni magire nondu wa gwiciragia ati kugia na nyumba yaku kwi vata muno na nikio tuvuroti tu twa kundu gugwitwo Juja Farm tuguragwo muno kana ithu twendagia muno kuu tondu ni gukwina Nairobi ni gukwina town ugu twina broti cikundu gugwitwo athi turendia 550 ma 50 550 na project hiyo ri no kirihe na mieri 6 kuma day 1 up to 6 months ukaiga grisia kuigana rimwe na tutwaraga andu free site visit ciothe cia migunda itu ndero geithia waiganjo ndagithika no akwira ugeithie ni mundu gwitwarire chef Sam Giggs akoragwa London arajira atiri mwire marehe ambassador wao kuria UK hindi ya summer event yetagwo Kenyans in the Park tondu ni matrust they trust Brico Homes arajira UK ri ni ngoretwo ku many times na ni wakwira andu UK ni Britain kuria London ni ngoretwo kuo na twina customers aingi muno and by the way ni tukoretwo ivanga uhoro wa guthi Kenyans in the Park togoro no mwiri twetagwo ni arigana meciri ni makwa ndarikana ngwekwira and it is true ni tuguthi summer time nigetha twari Kenyans aria mekura diaspora tondu menda kuigithia na tukoretwo uketa jana with them na maigithia ni makenaga tondu bururi cio matigatura ni magacoka kwao ni racokire ni hende ngitwaritie hanu anjirie ni ona tokwende tumwendagia migunda ni muri ginya charitable organizations ni kire mwathuko mari mwendagia migunda ri ni mucokageria muingi guoko tell us about it kindu gitagwo CSR kana corporate social responsibility na tukoragwo nayo under Paul Waiganjo Foundation na riu Njoroge wona brotire yothe mundu agura ri profit ya tuonaga 5% tumiaga tukametora charity-ini ya Paul Waiganjo Foundation uguo hindira mwiroreri murata wako murata wa muthani wagura broti ukoragwo ukihutia muturire wa mundu na njira ino ni twikaga wira wa mobility muno Njoroge in fact we do a lot of mobility work ri ni kunyitirira andu aria mari mawathe ma gwitwara tukama wheelchairs clutches na walkers na reke ngwire andu acio ni makoragwo matiganeirio tondu hihi andu ingi mamaigaga na kuria micii na mundu ucio ndari hota kuma mucii na niwe wheelchair iri goro muno ugu ni tukoretwo tukihe andu wheelchairs na njira nene muno aria matari hoti kugira profit ira tuonaga twendia migunda ya 5%. Number 2 ni tuli program ya githomo education program ni tuheanaga bursary under Paul Waiganjo Foundation yes na bursary iria tuheanaga ri tukoragwo tu very strict ni cia day school form 2 form 3 anyita na niki form 1 na 2 form 1 na 4 tondu form 1 twenda matuika serious beca citu no ireruo tutiri na beca icio nyingi
tondu Njoroge mwana wa form 1 ri agikamba gucika kiria kia mutore cukuru ni take time no mwana wa form 2 na form 3 ni akoragwo riu akimenya kiria arenda tuthomithagia mwana uria mugi but kuma very needy family na tutithia gwika vetting na thuri aitora tuthia kuri headmaster kana principals na deputy principals tondu nio maturaga na ciana icio ni macioe iria njugi tono twenda hihi mwana mugi and then number 3 aria mastrainaga kana mastraga kuri school fees taru kura gwitu itura ria kuru gwitu rurie ungithie rurie kura ndaciarirwo kure nyandaro Olkalau twina ciana rurie secondary na wenda kuria ingira kuo tha ici we urahituka hau rurie ni ndona mutumia wetagwo nyina Jimmy murata wako muno maitu na ndimwendete tondu ni ahoyagira murata wako na ndimuhoyagira ona ni arahurira thimbo haha ungithie hau hake hanyina Jimmy rurie secondary orie is a day school kana orie muthuri ugo Maina wa Njoki ukoragwo hau ni wakwire akoingirie twina ciana inya rurie secondary ungithie cukuru ya Manyata gatura gakwa gikuyugaga ati ndacirirwo Ngorika no nyongi ndituraga yongaga negimaraga na hindi ndakigimaria ndo magwitwo Ngorika ngigioka Ngai aikehe muci hare rurie handu hetwa Manyata twina ciana ungithie handu hetwa Mwihoti ni ugukora twina ciana ungithie handu hetwa Silanga secondary twina ciana cia secondary ungithie Mirangi-ini twina ciana kundu gugwitwo Githima na secondary to Kurungu ungithie kuria gwitu riu Kanjuire Ngorika kuria ndaciarirwo he kundu gwitwo Rutara twina ciana cia secondary ungithie kundu gwitwo Nyaituga twina ciana cia secondary no ngithie Kanjuire ona kwe twina ciana cia secondary ugu program ici Njoroge cia ciana ri tukoretwo tugicieka muno passionately tondu hundu mudamenyire gutire kindu kiega ta mundu muthomu na kiria kigananagia muthini na gitonga thiini wa thi tindo ithatu kana igire ni kimwe o githomo tondu kuria ndaumire Njoroge no korwo kuria umite uguo hi no korwo wina mweke mwega tondu we ni wathomithi ni wageire muciari wa kwere na mbeca ni ikarite wega no mwana wa muthini ri ucio turathomithia ri na mwana wa gitonga ri uria urathomera alliance ri kiria gikamaigana ni kigeranio kia form 4 uguo twendaga guthomithia ciana nigetha ciohige nigetha wona ciohiga ni kagia mawira na cio kana Nairobi ni kahana ta Waiganjo kana Njoroge wa Githinji na icenjio itura riao ikoretwo ni Waiganjo no ni ciana githemba kiria ndirathomithia ni tungira thina wa itura thank you wa studio na mundu gwitwo Paul Waiganjo ni CEO wa company gwitwo Brico Homes ni company ya wendia wa migunda niguo kuria makire na project kuria Mala Joska na kundu gwitwo Nyahururu wa Kungu ondo mwana kundu gwitwo Juja Athi na kundu gwitwo Kamakis na no turagithi na mbere na gukiuria ciuria iria we randomera kuthini wa studio kana namba yako ya thimu kana SMS kuthini wa studio ni 2288 na ririkana ni akwira nginya namba cio cia thimu ne gucokerera ringi akuhe namba yake ya thimu na kuria makoragwo na office ne kwira ni maraigori office jeru kuria mwena wa Nyahururu na ngucia niguo na office jeru Nyahururu tira office jeru Nyahururu kira gitumire tuge na office ya Nyahururu ri ni tondu wa it's a need or rather it became a need kuri customers yetu remo mamwe wa Nyahururu tondu igo tukendia Nyahururu ri twena customers ingi muno emenya Nyahururu gikuga yabagio ni ihenya de Nyahururu tukire na andu number 2 twena andu me Laikipia twena andu mekuru gwitwo Naikuru twena angi ningi mekundu gwitwo Nyeri na Nyuki na angi mekuru gwitwo Olkalau andu acio othe tukina ni wega tumahingurire kana tuhingure office nigetha makona ha kuhenyuka handu ha gutwika ati no metirire tukoma Nairobi na riu ri ni mahuthirwo ni murigo tondu mathia office ya Nyahururu ndakura opposite office cia governor ungithia hau iguru second floor ni ugukora office itu hau kura bwana kiwetwo David na iretu me hau na ni megwo savu enda gutoro mugunda orio no ngari ukuingirio guthukio site ini ukione broti yaku haya ndero guria kiriri ati wanjira athige kumari ni mbeca cigana kuru to athige kumari ri turere ciringi 900 itigarite broti igiri no project ya tukuhingura wiki ino it should range between 1.2 to 1.3 no tukumire haha nigetha andu mone sawa kogo ikuwa 900 utigite broti utigarite broti ithatu haya Mala na Joska Joska Mala ri turendia 400 maite na Njoroge korwo ni ndiragura mugunda ni no ngure mara tondu wa price ire turendia na ni wega muno korora kindu gitwo ceiling thini wa biashara korora haria biashara prices cingikinya he handu hakinyaga ukona ati no hote kwigarura na broti no hote kuriha o kahora kona girisha ku 30 girisha ku 20 girisha ku 10 ugaikia kahora in 6 months okorwo rikite kuriha mugundo ucio na ni hakuhi muno tondu turiganite na thitima itagwa ke trako na ugubatara kuguguone project itu tondu pin ye hau iguguine website citu ni ukuona warora ni ukuona uhure na botwaro kuo na tutwaraga andu o muthenya o haha Joska Mala na hatikire handu haraya he mundu anjira ni agurire broti na ekuru bitagwo Rukanga na no ende ingi araiga ati agurire broti igire karibu na kwa maziwa mwaka wa 2020
na itura ni rukurite muno raigo ngitia wone migunda ingikuo ni akugira no na rukanga niko ni haha utanakinya Sagana Sagana ri twatura ningi twiraga andu turendia broti 340 ucio waugo guo ri agurite haku na iria handu heto Mevid opposite wingiraga hau yari kilomita 1 twashindagia 2020 ngiri 450 ucio na uge thai shikira gitumite twage project tondu turari na turendirie matano hau ni goro tweka mathafu tukona atiriri tuya in business na no twendirie ciringi ngiri 700 ngiri 800 tondu twiraga andu atiri Njoroge ukai mugure mugundai tondu barabara eno ya kuma Keno Marwa negatu ndio courage andu mashirikano ithere twina rio riu ni agitwikire we nwe kuma Nairobi gukinya Njere ni thari mwanda ikathatu korwo ni ukinyire project ire twinayo ya chakato ni ya project ya Kanari twenda gitwambiririe na 295 riu ira twinayo thaici turendia ciringi ngiri 450 450,000 na twinenge ninge turenda kuhingura haria chaka handu hetwa Karijeni kana handu hetwa Gatuamba wona wakinya hau ukuingiro hanini hau hari hajei ukore broti twina cioho no ndurangenia muno by the way andu maruma kwanyu Kiambu magathi gwaka kuria Nyeri tondu mugunda yagikundirire na riera kogu twina andu makite kuu no kona mundu akamucia serious mucio wa ihiga na thitima i hau na mai kura gwitwa Nyeri mundu tangi akanithie twehenagia riu ri Njoroge ni ngoretwo migunda-ini na gutire kundu tangeikara no riu ningi nditukirora kundu kwega tondu ni urabatara wana wenderia mundu mugunda ri one value ni kumuonia atiriri kwina thibitari kila basic needs cia mundu kwina thibitari kuri na mai na kuri na borithi na kuri na aikari angi ndugaikoragwo wika waragie na hiti na mbogo ugaikoragwo atiriri kwina andu muikaraga nao muizanaga nao tondu community ri yukaga hamwe igeka maundu manene koguo twina migunda itu ni turoraga na ndakwirire wega muno one of the principles and policies we have as Brico Homes ni ati ithu tukwendagiria mugunda ati ono ngi yakugura twatigwo naguo tigote tugakorwo tutete mbeca citu nikio igwa ndithi akuga migunda kundu gutaramenyeka maritwa nyendaga kundu mundu wothe no ahote kurireti nakuo yes no adigene makore makorete muno makiria mundu ya warurie na makwiro gairia ukimacerera kure rurie tuthiaga muno rurie ni mucii kundu gwitwo mirangi-ini na andu cio ndumageithia na ni twikite project nyingi muno kure rurie na kundu gwitwo mirangi-ini na by the way ni tukoretwo twika maundu megie mental health na njira nene muno tae program turekite kure gwitwo Gorika tondu ona kia gwitwo kure Gorika ni manyuire njohi muno angi makinywa vangi na angi makinywa dawa cia kulevya na ndokire kumenya aigiti kwenda desperation cia miturire na niwega ku understandaga mundu ukamwaragiria nikio twahigurie thibitari ya mental health it was snap back recovery clinic to snap back is to give back life kana ni kuheana muturire waku ringi ukagia na weru tutimitaga rehabilitation center tumita clinic ni undu wa stigmatization Njoroge kure gwitu Gorika anake mathomaga makaga wira mabagiria kurokaga kambio rucini na turageria gwiciria tungika nigetha tuteithanie nao turambire turamarehera seminar turatinda nao muthenya mugima mararia ngoro ciao nginya tukirira maithori ni tondu wa kuona uria mahinyiriirio ni muturire na mundu ari na mwihoko to ni agithomire na ni rugithomo ni giteithagia mundu athoma certificate ciake ari nacio nyumba maturaga hau na nyina kana na ithe na gutire kindu menakio na matu ni turathie mirangi-ini tuna program iyo ya gwika mental health awareness twaranirie na andu aria othe mahoteririe njohi-ini na njohi nditurenyuagwo ni arume atheri Njoroge gwitu ngithimira ngini umuthi ugucamania na mutumia muri urucini mutumia waraniria nake hindi ecoba agakwira maninde na ciana ithatu no nginyagia gucihe ndigiaga na gutiri mundu hota ku understand tondu kro gwitu ni ukorwo na manufacturing industries ati andu ni kuri kundu marokaga rucini makonaga kindu gia kumaheaga ciringi 200-500 andu acio ni mangikorwo matari na thina tondu onawe ungiukira rucini igwe nduri ona kihurio muhuko ni thina munene muno ku tuna programs ciothe kuria gwitwo Kaimbaga kundu gwitwo Kanjuire kundu gwitwo Mirangi-ini ona Kalau tunapanga mambo na mimi najua kwamba andu itu ni magateithika tondu Ngai andutire kuo kindehe Nairobi nigetha tudwike otheri kuri andu tietire tondu wa hinya ndo hotire muingi ndinaguo no tondu wa tha ciake nigetha ngimurikire andu aria angi thengio turikanie project cio ndandai nini na besha na uturi hare mukoragwo project ici turi tuna project igwitwo Kamakis na twakirwo twakiheana hage kumari tukura tukendia 900 project ya gatatu na tigarite broti ithatu na iria ingi tukuhingura it will range between 1.2 to 1.3 thini wa wiki no tathirite iyo ni project ya mbere na deposit wiga ciringi 1,000 twakuhe payment plan ya up to 6 months number 2 tuna project igwitwo Joska Mala tumita Eastern Breeze Garden hale Joska ri turedia 480 iyo ni phase 1 phase 2 Njoroge tondu phase 1 ikirite guthira tukumedia 600 no anyita na ino ri ni kiri njaga tondu riri ona customer ria twendeirie ri kwi mambite kwenja muthingi nigetha make na kwina neighbors ni ha Joska Mala twina mugunda wi kundu gugwitwo Juja Athi
turendia 500 ma 50 wariha girisha kwigana rimwe balance urihe na meri 6 tuna kuru gwitwo gwa kungu oyeya wakwa brought ya ciringi 50 deposit wakiga 50000 balance wakiriha na meri 6 o kahora tuna mugunda kundu gwitwo Nyeri turendia ciringi 450 balance deposit ni girigana rimwe na ni wa size ya 50 by 100 urihe a balance na meri 6 by the way andu a mahiu Nakuru county ndu turi na mugunda we haria handu hegwitwo dry pot twendagia ciringi 450 oguo na kuo andu a mahiu na kuona tumaririkanite tukina project hiyo na nitwendetie actually 70% ya mugunda ucio na tukaheana titles tondakwiria titles citu ikoragwo ikirerede namba ni yathimo na namba itu ya thimuri ni 0721 077 077 na hiyo ngine 0768 822007 na tukoragwo haria Jewel Complex Roysambu ngirikia Njoroge tondu mathani ngoreri na magithira matuko ni ngoreri ona ni mathira gwenda kugeithia andu othe bũrũri witũ wa Kenya ndimereme yumiririe na ni kwaraurire tuhande tondu wona wa kuhanda gukigethwo ni ukaiguaga ruo na ni ukariga wariku andu akore gwitũ ngorika kuria ndaciarirwo mwiyumiririe Ngai no ariuka na thutha wa andu manene auga ni arehaga utheri barabara cia kou ni twatoririo bio no mwathani no ariuka andu othe all kalau na Nyandarua ngima kou ni mucii Ngai akibarathime 0721 077 077 kana 0768 822 007. Thank you muno Waiganjo ni gwitikira guka. Thank you Njoroge. Na ngirathime ndoro. Na ndakwira atiriri ndona maundu mothe tini uramamenya ndiri gwita tuthathaurira maundu mothe. Digo katucirunge ningi andu bone mwarimu ungi. Thank you. Asante. Bye. Okay. Wega muno githii na mbere na kwirorera Inoro TV Njoroge wa Githĩnji ni makwa marikia na Paul Waiganjo ucio uma umemerekia murihire ni tugukurite o tukimuramura magatheti ati ni turi korwo na ihinda ria kurora maundu ma uteti ona kurunga cia kiuteti na makiria icera riria ritanyitwo ria President William Ruto Kirimaini kana thini wa county 11 cia Kirimaini. Ndeto ici kama gwa Kang'ethe no arimo guciaria citherane wega mwiroreri utekwandika kiurio na kana ukorwo na mawoni o mothe ungikorwo ina mo kwitukira namba itu ya SMS 22488 ninge ingikiaria ati ndeto cia mutongoria agicera itura itari na mutongoria wa guthurwo thiini wa matura mamwe maria president aragitanywo gugicera na nikio rucini rwega ndenda kwamukira mheshimiwa DMM Duncan Maina wa Mathenge mubunge wa Nyeri Town nigetha turore cicera riri ria president Gikuyu-ini. Mheshimiwa Maina wa Mathenge, good morning na karibu sana Inoro TV. Ni ndageitheka governor 48. Thank you. We ni uri county yaku na county yaku ikoragwo iri nene gukira magavana maria mangi mothe tondu tukaheaga uhoro kuma kona ciothe niguo na maingi ni andu a county yaku magikwira maundu maria maragerera uria marona bururi ni ukoragwo uri handu hega ni wega ni undu wa guka twaranirie rucini riri ruru ndauma rware kiroko itura ni riega no tuikairie na twina kabura riu ni tura andu mari migunda makihanda ni wega muno na gutika county yo kindu itari no kigina no hi muthenya umwe ni riki gia kigina ikota guikuruka kuria macinani county no ndiri kigina ngiciria ni tubatie tukirora haria twicirie horo wa county ya 48 ri iheo ikiro haria ha division ya revenue tondu ni rutaga wira mwega uhoro wa maria ati ni rutaga wira ni uturutagira ri ni mwega muno tondu ni utumaga nginya handu mundu atakumenyete ri okira akaigua gwake kuhana na agatengera ho na ngikorwo kuri uteithio angihota kuheana kana ona gwitana angikorwo aria mari itura kayo kao gatigukinyiire aria mari na uteithio ri magakinyirwo ni uteithio na ihenya koguo ni wira mwega urutaga na giti kiu ni unyitiriire wega ndiye kada tufatie gukwira atia tano tena wega kiu gitithurana go gitire ithurano na gutire munini ko gutire deputy ko koguo negete tugiterefeta wega nda kana ni undu waku gwetekira guka nigetha ukiaraniri na andu aitu na ndeciria kuria Nyeri gwi thayo kwi mbura by the way kwibura tinene muno no ngwiciria kuringana na uria ambiriirie ri ni kurite thiku igiri kabura kanini ona korwo ta riu muthenya wa ira
kuria gwitu kuria njiarĩirwo gĩcagi gĩa gwitũ gĩtagwo Kĩhuyo na Nyarũgũmũ nĩ kũroirire, taũni gatagatĩ nĩ kũroirire, gĩcoka gũthiĩ haha gĩa Kanjarĩ gũtinoira, ũguo ndĩrĩ ĩranyita wega itũra igima, no kũrĩa kuraugĩte rĩ andũ rĩu nĩ meharĩirie gũthiĩ mĩgũnda. Nĩ wega mũno, asante mheshimiwa. Tũkũmũramũraga ngathĩti hana Njoroge wa Gĩthĩnji, twakora mũthenya wa ira kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ nĩ mũrarĩ na ageni igongona rĩa kanitha kũrĩa mũthikabu mũnene wa kanitha wa Anglican Jackson Ole Sapit arakenera ruga gũtirĩ kwaria siasa kanitha-inĩ, mũndũ kwenda siasa arĩrie nja wa kanitha. Kũracoka kũratuĩka nĩ kũragĩire ta kĩwagagu gĩthagathago gatagatĩ ka arũmĩrĩri a mwena wa Rigathĩ wa Gachagua, deputy president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya na mwena wanyu, na ngathĩti ĩkauga we ũrarĩho mheshimiwa Mathenge, mheshimiwa wa Mbogo wa kũrĩa Othaya na mheshimiwa wa Ndeto wa kũrĩa Tetu. Mwakinya nĩ kũragĩire tension, rĩu nĩguo tũkũranagia mũramĩkuĩte atĩa tension? Gavana Kamau niĩ itũra rĩakwa nĩ Nyĩrĩ taũni, na koguo mũndũ angĩciria no anjage mũciĩ ndiũ angĩeterera gũkoragwo. Ũhoro wa ma nĩ atĩ niĩ ndĩraingĩrire thĩinĩ wa kanitha na ithatũ irũgamĩte, na tũraingĩranirie na gavana wa Nyĩrĩ Mutahi wa Kahiga, na Mutahi wa Kahiga maraingĩranĩtie na former MP Ngũnjiri wa Wambogo. Tũikaire thĩ kanitha thĩinĩ na gũtirarĩ na ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ either nja ya kanitha kana thĩinĩ wa kanitha, na itaninĩte ndagĩka hihi 5 kuma ndaingĩra kanitha, nake the second deputy president araingĩra, tũraingĩra igongona rĩrambĩrĩria, na igongona rĩrathiĩ wega mũno, na ndigwĩciria kũrĩ mũndũ ũrabatiĩ kũnyitwo nĩ kĩmako kana kũhahũka rĩrĩa Archbishop Sapit araugire kũringana na mũrũgamo ũrĩa atangathire Nairobi rĩ, kanitha wake wa Anglican gũtirĩ kwaria ateti kwaria thĩinĩ wa kanitha, na aratwĩra ti gũtũmena atũmenete, no nĩ atĩ nĩ twagĩte kĩndũ kĩretwo gũtĩa kĩgongona kũhĩtũkĩra mĩario itũ na ciugo iria tũikanagia. Auga nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, we nĩ arenda gũcokia riri wa kĩgongona kanitha-inĩ wake. Akorwo mũndũ nĩ arendaga kwaria mũteti oikoima nja ya kanitha, tondũ kũu nĩkuo ũteti wĩkagĩrwo. Na igongona rĩarĩka na bishop wa mwerũ Venerable Canon, rĩu tũkũmwĩta Bishop Gerard Mũrĩithi, arahumbwo ngũbia na anengerwo mathaga na gũtũtongoreria diocese itũ ya Anglican ya Mount Kenya West. Na igongona rĩrarĩka wega na tũroima nja, second deputy president nĩ aroire gĩkero, tondũ kanitha nĩ ũraiyũire na kũrĩ akristiano aingĩ mũno mararĩ nja, na ngwĩciria nĩo araragĩria, aramageithia, aramera nĩ agũkĩte gũkĩona igongona, na arauga ambunge arĩa mauma kuo, ambunge a Nyĩrĩ arĩa tũrarĩ kuo kũrarĩ niĩ, mũmbunge wa Tetu Geoffrey wa Ndeto, mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ John Kagucia, mũmbunge wa Kieni twĩtaga Wainaina Cieni, na mũmbunge wa Othaya ũrĩa arĩ mũcirika wa kanitha wa Anglican, tũrarĩ kuo, na ma MCA gĩkundi, nginya deputy speaker wa Nyĩrĩ ararĩ kuo, nginya speaker wa county assembly ya Nyĩrĩ ararĩ kuo, deputy governor ararĩ kuo, ma MCA matongoretio nĩ majority leader arĩa ndĩrageithanirie nao, ona tũrageneirwo nĩ mũgeni ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karua, mũtongoria wa PLP, onakorwo nĩ aroimire igongona rĩtarĩkĩte. Na kũrarĩ na mbunge angĩ aingĩ, ndĩronire mũmbunge ũgwĩtwo Onesmus Gogoyo, ndĩronire wakiri Mũrĩu, ndĩronire Major Donk Gathirũ, ndĩronire Bazenga, ndĩronire Mũafrika, na former MPs ndĩronire Ngũnjiri wa Wambogo, ndĩronire Kate wa Rũgũrũ. Koguo nĩ kũrarĩ na andũ marokĩte.
tukiingira nie ndironire andu ta mundu araingira go ithaa riake haria ndiraikarite tondu haria turaikarite andu ni marokaga magacaririo ite wona na hakwa ni haiyurite ri ugathii athierwo kana ukaigirwo gite gia plastic no twakinya kuma njari haria second deputy president arageithanagia ri ihingo irari hinge na ihingo-inĩ hararĩ na borithi na hararĩ na andũ a kanitha tondu niĩ ngĩingĩra ndĩranyitĩirwo ũgeni ihingo-inĩ nĩ athuri a kanitha na kanitha thĩiniĩ mũndũ ũtararĩ na uniform ya kanitha kana mũgeni njĩtĩkĩtie mũgeni ũretĩtwo andũ aya angĩ na kanitha ĩyo ti nene mũno maraikarĩte harĩa nja koguo harĩa nja hararĩ na gĩkundi kĩa andũ ngari kiuma irerekeirio mwena ũmwe nginya ona yakwa no niĩ nĩ ndĩrahĩthire kũmenya tondu nĩ ndĩretereire ngari yakwa harĩa ĩrarĩ rĩ nĩrahingĩrĩirio nĩ ngari ici ingĩ tondu noigua ndĩrakinyĩte thaa ithatũ parking ĩrarĩ open koguo rĩ arĩa maragĩthurĩtwo nĩ kanitha rĩ to marakĩonanagia harĩa ngari ĩkũigwo koguo ithuĩ tũrarĩ thutha koguo nĩ tũragĩire na ihinda na ona nĩ ndĩrageithanganirie hau nja andũ arĩa tũkĩoyaine nao no ndakinya kuma ndĩrarĩ hakuhĩ na haha mũico na koguo nĩ ndĩrendire kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ haha na niĩ ndarora ndĩronire anake a kawaida na airĩtu a kawaida arĩa ngoraga Nyĩrĩ taũni o mũthenya kana nĩ mũthenya wa kiumia ona arĩa ingĩroka thaa ici rĩ ngore na hĩndĩ ciothe rĩrĩa kũrĩ ageni rĩ nĩ kuri urugarĩ wa ageni na andu nĩ meyumĩragia kwamũkĩra ageni gũtirĩ ũndũ ũngĩ niĩ ngiuga ndĩronire no ngĩcoka gũkinya tũmeme-inĩ na nenda-inĩ rĩ ndĩrakora kũrerwo atĩ kuma na anake magĩririe deputy president aingĩre taũni former na ng'ano nyingĩ Kamau Akang'ethe mĩaka ĩrĩa njĩkĩte siasa na ndambĩrĩirie kũrũgama mwaka wa 2007 nginya ũmũthĩ niĩ ndirĩ ndakuruhanio na ũhoro wa ngũĩ mbĩtĩka ona kana haro thĩiniĩ wa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Nyĩrĩ Town na ngĩthurwo imwe cia irĩko iria ndaheire andũ a Nyĩrĩ tondu gwatũire kũrĩ kwa haro rĩ nĩ atĩ hĩndĩ yakwa gũtirĩ hĩndĩ gũkagĩa haro ona rĩrĩ kũrĩ na gĩthĩna gĩkĩ rĩ nyumĩrĩte Nyĩrĩ taũni thitĩnji ya Nairobi na ya haha gatagatĩ na maita merĩ na thitĩnji ya Nairobi rĩ anake makaumũrũrũka makĩnegenaga ngĩmera mũkũrĩkia mwanegena ngũkirĩrĩria nginya mũrĩkie kũnegena njuge ũrĩa ndĩrenda thitĩnji ya Nairobi mũthenya ũrĩa Mũtahi wa Kagwe ahĩtũkire kũrĩa mbunge narĩo thitĩnji tũmĩtaga Green kĩria Green ngĩambata naho anake makiumĩra magĩka atĩa makiugagĩrĩria na koguo kũndĩ na gĩtũmi gĩakwa niĩ mwene gĩa kũrũa Nyĩrĩ rĩ ingĩarũire hĩndĩ ĩyo niĩ njerekeirwo ta mũndũ kĩũmbe angĩkorwo na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ wagurarire kana akĩnyitwo kararĩ andũ aya angĩ ageni maroka marie igongona rĩa kanitha ume harĩa nja warie ndagĩka 10 ũthiĩ kwanyu ũndige Nyĩrĩ rĩ tũkũrania kĩ relationship yakwa kana gũtirithania gwakwa na andũ a Nyĩrĩ rĩ nĩ ciugo cia kanua ndĩmeraga harĩa twetĩkanĩra rĩ tũgatwarana harĩa haritũ harĩ mũkanjĩra atĩrĩrĩ hau maina rĩ aca no wakorwo no ũkwenda gũthiĩ ũguo rĩ wĩtware na ithuĩ reke twĩtware mwena ũrĩkũ mwena ũrĩa tũkwenda gwĩtwara niĩ Nyĩrĩ hĩndĩ yakwa nĩ kũĩkaine nĩ hĩndĩ ya thayũ arĩa ene haro me mwena ũmwe mwena ũrĩkũ hihi mwena wa second deputy president Ngũnjiri nĩ mwene haro na nĩkĩo ndĩretia video ngauga video icio irahũrirwo ira rĩ na video cia rĩrĩa kwarĩ ngũĩ Nyĩrĩ rĩ cingĩigĩrĩrwo metha-inĩ rĩ mothiũ rĩ nĩ makuonekana ũndũ wa kerĩ
Zaigwa kuri mubu one of the former MPs ni kuigua ati ni arokite na andu mamumagaritie former MP wako Nyeri wako ndokwa haria marokite ri umwe wao ri kuratuika ni arokite na andu maramumagaritie na maramurehe nginya kihingo-ini mundu uyu uroka na andu ngari igiri igongona-ini ritari gwake ri neti wa kaunti ya Nyeri ni wanja ya kaunti ri nyanake ici araku iramumagaragia ri ni cia Nyeri aronganirie Nyeri kana umanite nacio kwao marokite gwika atia na riu ino igukorwo ri incidence ya keri muthenya kuria kamukunji kwari mahoya ri matendetwo ni again the former second lady Pastor Dorcas no kwaumire ngui ikonainie na anake na koguo ti uhoro wa president tondu hindi o gwakire president wokaga ni gukwenda kurimirwo niki giki kirarehe ngahiha ino riria andu a murengo ucio ri mari thiini wa Nyeri. Thank you mheshimiwa ni watariria na ni twegwa mheshimiwa Maina wa Mathenge warora ri ni mbegu muthemba uri kwira handu bururi wa Gikuyu kana iramera bururi-ini wa Gikuyu gukinyete handu ati arumiriria mutongoria na mutongoria ria ni marauganiriria iyo ni mbegu ya mutino no ria uramihanda na kamitiriria mairi ni areka mahitia manene to bururi-ini wa Gikuyu ni bururi mugima wa Kenya tondu mundu agikia maitho tondu ni urarora ni rikaririku mundu agikia maitho one undu urathie wega no ni undu uyu nani ingi wa mukira ngorwo ndinaguo no ndeithike ri ni ugutamba no rerwo ningi hoya andu aitu tutuike andu a kuiga thayo gitumine tondu Mugikuyu augire mutengerio na mutengerania ri utiri utahumaga Gikuyu ni augire uguo Gikuyu ni augire uguo wa keri mundu uyu urarera andu agutharikagira ageni kana kumahamurithagia riria ageni matari hori andu aya ake ri marekaga atia akorogio niguo wira uria mararuta ni tukwenda twicokere na hiyo na ndire yuria atiriri igongona riri ria magongona maya ma kanitha ri na ndire wa kanitha uyu na ndire mutongoria itura riri ngikahura thabari nyume Laikipia hure thabari nyume Nairobi hure thabari nyume Kajiado hure thabari nyume Murang'a na ti bishop uyu njui ti andu ake njui nguthiaga ku no ringi na ringi ri atongoria ni matwaragwo tondu nani ndano ima haha ngatwara mutongoria ungi kundu anjirite uka undware igongona-ini ria kanitha no utiganu ni ati magongona macio mothe ndathie ri gutiri ona rimwe riri oima ngahiha ya mbere iroimire ira aria mararera ngahiha ino ni mecokere haya ni maigua riu mheshimiwa ni wekaga no gweta president na no ndeto turathoma na tukaigua president ni ukorwo agicera Mount Kenya kana kuria Gikuyu gikaraga kwa uingi ni nguonaga we mwena wa president muno akondira hitia no ngenda ugituire hihi ni uhoro wa ma president ni aroka gucera ndeto cio we ni uciguite ni uhoro wa ma president ni aroka gucera gicigo gia gatagati aroka ri hihi kiumia kia mbere kana kiumia gia keri kia mweri wa kana na haha gukibangwo ria mbere meciria ma mbere ri kiari oke kiumia kia mbere kia mweri wa kana no aria ogi akurora matu
moigite mbura nä gå cererwo hanini tå rona ta yambä na koguo tugä marore nigetha tondu riu angĩgĩũka rĩrĩa kũrĩ na mbura nene Nyĩrĩ rĩmwe nĩ kuraga mũthenya mũgima koguo icera no rĩreme na arakĩenda gũcerera andũ na kũmarĩria na niĩ ndĩ mwena wa thirikari tondu andũ a Nyĩrĩ rĩ magĩthura mwaka wa 2022 matũthurire na kĩama kĩa UDA na magĩtũhe kura cia kũigana tũkĩingĩhia ambunge a kũhota gũthondeka thirikari na magĩtũhe kura cia kũigana cia gĩtĩ gĩa president uguo tũkĩhota gũtongoria thirikari gũkinya haha ona ũngĩenda kuma kĩama kĩrĩa wathurirwo nakĩo no ũcokire kũrĩ andũ tondũ guo watho ugĩte ũhoe kura na kĩama kĩu kĩerũ ũrenda gũthiĩ ũmũthĩ niĩ ndirĩ na gĩtũmi gĩa kuma kĩama kĩa UDA tondu maundu maria mandikitwo katiba-ini na manifesto-ini ya UDA ri no ndirona tukimathingata ona kuri na mathina ni turetikira ni kuritu kuri na mathina no ndarora gutiri undu wari manifesto-ini ya UDA uteaneirio wa keri ona ni kuri on maundu nderire andu a Nyĩrĩ na maundu macio ri niĩ ta mũndũ kĩũmbe nĩ ndĩrona magĩthingatwo haya thengio mheshimiwa Mathenge kĩũria kĩrĩa kĩ iromo-inĩ nyingĩ cia roreri tondũ ndĩrakĩona ngĩrwo haha nĩgetha tũũrie nĩ president aroka gwĩka atĩa ona akorwo Mount Kenya Kenya by the way na president wa bũrũri ũyũ nĩ ũmwe etagwo Ndagĩtarĩ William Ruto no mũndũ no ayũri aroka gwĩka atĩa nĩ tũramuonire Western na tũramuonire Coast nĩ tũramuonire Nairobi kiumia kĩgima na kwanja Nairobi oka nĩ kũraumĩrire iũndũ ingĩ magunci ũguo maramumaga thutha gũkũ gwitũ agĩra kĩhihi Kamugwa kende horo amani aterere kuma president William Ruto athurwo ri acerete gicigo gitu maita meri athurwo ni okire agicokagia ngatho na ta hindi yo ri ni ri nguririkana ngimuhoya project cia gwitu ona ngimuririkania project cia rikuo itakoretwo igitwarithio na mbere cia kwamite na thutha ucio ri no okite ria keri mwaka wa 2024 harĩa kĩambĩrĩria-inĩ okire mwaka wa 2023 tukiambĩrĩria ngwĩciria mweri wa kerĩ wa gatatũ agicoka agĩũka mwaka wa 2024 ngwĩciria mweri-inĩ wa again wa kana ka wa gatano na rĩu tũtikĩrĩ 2025 na ndarora nĩ acerete bũrũri wa Kenya nitwamuonire Nyanza nitwamuonire Western nitwamuonire North Eastern nitwamuonire Coast nitwamuonire Nairobi na niĩ ndathikĩrĩria thirikari-inĩ auma mauti gĩcigo gĩa gatagatĩ nĩ agũthiĩ gĩcigo kĩa Eastern na athiĩ gĩcigo kĩa Rift Valley koguo ri nĩ icera rĩa president wa bũrũri wa Kenya bũrũri wothe mũgima andũ maroria kĩũria kĩu kĩngĩ kiuma egũka gwĩka agũka kwĩra andũ ake harĩa maũndũ marĩa marĩ ngoro-inĩ ya andũ a gĩcigo gĩa gatagatĩ rĩ akinyĩtie ha mĩaka ĩyo ĩrĩ na nuthu akoretwo arĩ wĩra-inĩ ũmũthĩ gavana Kamau ngoragwo ndĩ chairman wa ambunge othe 78 arĩa mathurĩtwo kũrĩa icigo cia mbunge kahũa gakoragio thoko ya kahũa mwaka ũyũ na haha tũrarĩrĩria mũno kahũa karĩa kendeirio thoko ya Nairobi ya Nairobi Coffee Exchange o mũthenya wa ĩrĩ nĩrĩo gakũa gathiaga thoko mwaka ũyũ rĩ bei ĩrĩa yonekete kahũa-inĩ thoko-inĩ ĩyo rĩ ĩrĩ igũrũ gũkĩra matukũ marĩa mĩaka ĩyo ĩngĩ ĩhĩtũkĩte ithĩ imwe mwaka ũyũ Kamau arĩmi nĩ makũrĩhwo bei ya kahũa maita merĩ morĩa marĩhĩtwo mwaka ũrĩa ũrathirire kahũa ga mwaka wa 2023-2024 no ngĩririkana agĩthondeka thirikari yake rĩ nĩ agaĩire deputy president wake
wira wa kurora uhoro wa biashara ya kahua koguo umuthi njitikitie president oka gicigo gitu ri ni akuhe arimi a kahua report yoria thirikari yake ikite itongoretio ni wabici ya deputy president tondu nio agaire wira wa kahua ena report wira wagairwo wabici no ti mundu ria wi wabici ni wabici yagairwo tondu ekaga uguo katiba yugite atiriri president ni ari hinya wa kufanga department ciake cia thirikari na gucigaira wira mwena-ini wa ngirigaca gukiambiririo kwari na kindu gitagwo subsidized fertilizer irongoreirio gukuria wa irio iria turiaga gatagati-ini kauri fertilizer ya kahua ri ni yongereirwo fertilizer yo bei ni yaumire ciringi 6,000 na 7,000 igiuka ciringi 2,500 oguo ni kuguithio yaguithirio igicoka igakorwo ati ni twaragwo depot ya National Cereals and Produce Board ta riu kuria gwitu Nyeri itwaragwo Kiganjo na riu kuma mwaka uria urathirire ri ni twogire ona fertilizer yao iri Kiganjo ri hari ona uritu wa thogora koguo yambiririe gutwarwo matura-ini ta riu factory-ini kana thothaiti-ini cia kahua njitikitie ari na report iyo ya uhoro wigie ukuria wa irio na mwena wa fertilizer report ya keri githomo kia junior secondary twambiriirie ku implement hindi yake kirathi kia grade 9 gutirari irathi bururi uyu ciana ni irathoma gicigo gitu gia gatagati ri ena report ya uhoro wa irathi na arutani a grade 9 tondu tutirari nao ugwe na report ya kurehera andu kuria gwitu Nyeri thibitari etagwo Mwai Kibaki kuria Uthaya hindi ya president Uhuru governor Mutahi wa Kahiga na thirikari yake ni manengeranire thibitari yo kuri thirikari nene igituo ruhonge kana branch ya Kenyatta National Hospital umuthi President William Ruto ni atuire Mwai Kibaki Uthaya parastato irugamitie akamithondekera bodi uguo ri no ari na report yo kuria thibitari yo yerekeire farafara cia mau na farafara iria ingi irakwo umuthi tondu at least ni tuthiete giikaro na waziri wa farafara thiini wa kaunti ya Nyeri iria irakwo ri ni cia ciringi bilioni 17 naguo ena report ya farafara na haria iguthondekwo haya naguo thagio mheshimiwa ndirona ni tuguthi kuria kwa IBC tondu ni hindi ciurira njia kuranio cia andu aria meko makiheo wira ucio koguo mheshimiwa no nguhe ndagika 2 tu cia gutiriha na utwira atiri maundu macio watwira mheshimiwa president egutanywo guka gwikari nimo megoro-ini cia andu akirima ngoro-ini cia andu ri kuri na maundu matiganite gitumi ni tondu haria twambiriirie kuingira thirikari-ini miaka 2.5 ri no kuri maundu macenjetie na koguo na nikio icera riri rikoragwo riri riega nie tugika campaign ri manifesto-ini ya UDA ri hatiuri uhoro wa andu a Nyeri kwiririria farafara ya andu okareji eigire kuma Marwa eigire Nyeri town ithie Kimathi University no twarikia guthurwo ri ni ndaheanire undu ucio kuri president na koguo ri icera riri ri rikoragwo riri riega nigetha we akahota guthikiriria andu ake akamenya haria ekete wega akamenya haria andu marenda ongererekio ona akamenya meririria merui maria magite ngoro-ini ciao na koguo tohoro wa rigitani ri uri ngoro-ini cia andu umuthi njitigitie president ni agukuhota guke area andu agwitu ati thibitari cia health center na dispensary kuringana na mubango agite naguo na World Bank ni turaheo mbeca bururi uyu
cia gutuhotithia gwikira ndawa thibitari ya dispensary na health center Yes. itakwaga miaka ino ingi itano iguka koguo maundu mamwe ri mari ngoro-ini cia andu maria mangi meru ri ni magutariria na tondu gutire mundu utari mahitia haria angikorwo araihaniirie nao ri matigukimwira nake agwate kurunga. Haya niguo ungenda mutongoria ka amukirwo atia muratanya ka amukirwo atia, bearing in mind ati andu no mari na ciuria cia nginya hi kuhagurwo kwa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Ona kiuria gia kuhagurwo kwa Rigathi wa Gachagua ri no kiega andu aitu moritie gitumini na nigwenda gucokia andu aitu thutha hani kwa ndagika nini muno hindi ya Mzee Jomo Kenyatta ri twaheo wiathi ri aheirwo wiathi munini wake ari Jaramogi Oginga Odinga na makihitania na gukihitana na ni ithuĩ twari gĩtĩ-inĩ Agĩkũyũ Limuru conference ya mbere ri eno ere ngumo biũ yaikarirwo ni undu wa kucirira uhoro wa Jaramogi na Jaramogi akihera na gukigia na vice president angi hindi ya Moi aingirire na Mwai wa Kibaki na matwaranite ri gukihitana Mwai wa Kibaki akihera na Mwai wa Kibaki ri giti giake ri kianengerirwo Josephat Karanja matwaranite ri gukihitana na Josephat Karanja akihera na koguo andu aitu mamenye atiriri to riu ona matuko maroka ona hari Mugikuyu giti-ini no mage kuiguana na munini wake na riria kungihanika uguo ri andu mangienda gutongorio ni andu matarahota gutongoria bururi na uhoro wa mane atiriri giikaro kiria kiagiire nigetha President William Ruto orote Rigathi wa Gachagua atuike running mate wake ithuĩ ona rũrĩrĩ tutiariho nĩo moe itũmi iria ciamanyitithanirie no mũthĩ no moe itũmi iria ciamatigithũkanirie no gũgakorwo atĩrĩrĩ warĩkia kũingĩra gĩturwa-inĩ rĩ watho nĩ ugĩte atĩrĩrĩ waikarĩra gĩturwa gĩkĩ na kĩrĩa mũtaratara wa gũkweheria nĩ ũyũ. Haya Mheshimiwa Mathenge he mundu mwiroreri witu urauga atiriri ni aguthikiriria ni akuigua ugitariria maundu maria president aratanywo guka kwira andu akirima to horo wigie urimi horo wigie githomo ona horo wigie ugima wa mwire no ararikiriria na kuga atiriri kiri andu maraigua mena kio goko kirima-ini ri ni bitire yo tandu ta makunyaneirio ta matiganeirio wira uria marutire ta president atarakibona nginya akarehera Raila Odinga thirikari-ini. Raila Odinga ri a Kenya othe umuthi ni tukubatara kugia no menyo ati Raila Odinga ni muteti wa mwanya. Raila Odinga ni aingirire thirikari-ini ya Daniel Toroitich arap Moi. Raila Odinga aingirire thirikari-ini ya Kibaki maita meri. Ya mbere akiingira oka Uhuru Park akiuga Kibaki tosha makihitania 2005 akiuma na macungwa agitigira Kibaki irigo mwaka wa 2008 Raila Odinga kuhitukira cikaro ciagwo ni Kofi Annan agiuka thirikari-ini yetirwo ya nusu mukate 2018 Raila Odinga ni aingirire thirikari-ini ya Uhuru Muigai wa Kenyatta Muriu wa Jomo Kenyatta uria warũĩrĩire wiathi ciumia igĩrĩ thiru rĩ Raila Odinga nĩ araingĩrire thirikari-inĩ ya William Ruto. Raila Odinga aingĩrĩte thirikari cigana ithano na koguo ningĩ andũ aitũ atĩrĩrĩ na ithuĩ nĩ tũrabatara ũgĩ handũ ha marakara maya tũgĩaga namo Raila aingĩra thirikari-inĩ ũgĩ wa kũmenya atĩrĩrĩ tondũ thirikari ya Kibaki yarĩ itũ rĩ ona ya Uhuru yarĩ itũ rĩ oneno ya Ruto twacangĩire 70 harĩ 87 harĩ igana koguo nĩ itũ rĩ Raila Odinga gũtirĩ rĩu rũrĩrĩ kana gĩcigo kĩrĩ na ũhoti wa kũmũgirĩrĩria kũingĩra thirikari-inĩ nĩ onanĩtie arĩ na ũgĩ ũkĩrĩte wa mabuku wa kũingĩraga thirikari-inĩ ithuĩ thirikari-inĩ tũrĩ kuo rĩ na ithuĩ tũgĩe na ũgĩ wa kũhithaga indo citũ
uria ngukwihumbiraga tucui nigetha Raila ingira ri ndakanarie gacui gaitu thengi mheshimiwa no wa mucho biu kaira tuthiite gwa second 10 kwa andu maugaga ati inyui aria mura support president ni kugurwa muguretwo muri agure mheshimiwa nie ndi thirikari-ini na thogora wakwa thiini wa thirikari ri ni maendeleo maria mokaga Nyeri no muthi andu a Nyeri mathie thukuru etagwo Muruguru Girls mone ndomu ya ngorofa 3 iraikirwo ni ciana 600 mathie thukuru citu ciothe 43 cia junior secondary mone irathi iria njake mathie thukuru ya Nyamashaki mone mwako turaka hau ni hari thogora itari murihe thirikari-ini ino itari muhe wa kiwanja kia Ruringu ni hari thogora wa thibitari ya cancer ya hari ya Kimathi University ni hari thogora wa kuingiria barabara ya Duo College kuma Marwa ni kuri project cia mai ucio niguo thogora wakwa thirikari-ini iria mathurire. Asante thengi muno mheshimiwa Duncan Maina wa Mathenge kuma kuria Nyeri town reke tukinya hau ni uri ukarege mheshimiwa twarie makiria nenda igwa wina uhoro imwe kwa imwe nginya kuria South Sea tuone ndereti ya gucagurwo kwa tongoria kamiti ya IEBC.